Matugateri Philip Kemani Rotagone Joya Tenewega. Good morning. Githaa gĩa therereka nĩ kĩambĩrĩria ĩtagwo WCW edition na Wednesday ya tarĩki 3 mweri wa December mwaka wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Happy holidays to you. Mweri wa December ũkoragwo we wa mambura rĩu kuma thaa ici nĩcio thaa mũgwanja acia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩa therereka, tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma, nĩ gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra, nĩ gĩthaa gĩa kũnyitithia indo moko. Wĩre mũrata gĩthaa kĩrĩa wendete kĩa mũcerere nĩ kĩambĩrĩria, na tondũ nĩ kĩambĩrĩria wa mathaa Tuabe tukwele tu live mwana wa Facebook page ito itago Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, tuwa tu X tuko sawa, TikTok ni Inoro FM, kwa uwa muthikiriria kuthoko tuweke murata witu tuwa 22289 ushio itago mwana wa SMS reke tumenyewe how is your Wednesday morning. Tukehoka ni okiria thayo ni orokire komatha tugagaitina go ni thayo ici na ko twasimatha tucione acio na irumia moko nake Ngai atuteithie gucira mata uga amen. Karibu sana na mwero kirathimo kia rugitomi kiganu agia kwira Ngai ni thengio tugaga wokira rucine wa matha wakora wina hinya wa kumbagara kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida tikwagirira aca ona tikothinga nithana tugi wake na iria aturokageria orocine tucoke tuhoe favor yake tidanie na ithuĩ kũrĩa guothe turokire komatha mũndũ gathoko-inĩ akĩgũra kana agĩthogora ona kana akĩendia agakorwo ni thĩinĩ wa Inoro. Good morning to you we waikarĩte we silent listener, ndũraria ndũreka atĩa atĩ moko maku me wĩra-inĩ namo kana mama matũ makorwo me matũ me Inoro moko makorwo me wĩra-inĩ. Thank you. Kroka thina Sara. Yo muthi. Ndiranyitira Kenya. Adrara wa. Ndugacomeka mũndũ. Na mũndũ ndugacine. Thikiria kitabe tabatie ũiro. Ndiro na kamonde. Umenya tuna pesa cia kuko gwetagwo Changamkia Chris muthikiriria mwago mwega ure eirwo ni undu wa kumenya na gwithirania Inoro FM mabura ma Christmas mambiririe tene guko kwa Inoro FM no ndina kiuria kuri we muthikiriria hihi ni withiranetie kumenya ceceni ya Inoro FM mahindi ni ma Christmas Inoro FM tukureheire kitahitano gya Changamkia Chris promotion harawe na mweke wa kwihotanira o muthenya thiini wa tafara cito ciothe kwina hotani makiri na makiri abesa farifari yani makiri ma besa wacokia ciuria huthu ciegie umemerekia wa Inoro FM kiuria giothe ukurio gikoragwo ki guaranteed ni kiuria kihuthu uguo ni kuga ndukung'ang'ana ugicokia thimo-ini yaku hure na beno niyo *236*2# *236*2# kiuria kia mbere gucokia ni free of charge. Cokia gĩa kere, cokia gĩa gatatũ tondu oria uracokia ciuria nyingĩ noguo mweke waku wa gutuika muhotani urathie wongererekete *236*2# twina ciringi ciaku 10,000 tukuigire thiini wa githaa gĩa therereka thiri ni guthaka maita maingi wathaka wagĩa point igana rimwe wagwa nduraumira moko matheri. In fact ungikorwo nduri na airtime tera mami wanyu hau ira baba wanyu hau ambia kibro mwira nyirenda kwirite Changamkia Christina no ukorwo we muthikiriria ni tukuiga githaa gĩa therereka wi mbeca-inĩ tondu twakora reke twabe turingithie gifungo kigima kia rwimbo rũrũ rwa Philip Kemani rwĩtagwo nĩ Joya Tene Ngai. Good morning. Israeli
Rĩu tuhana guo muthikĩrĩria twetiare kumatha na rĩkorwo favor ya Ngai yatindania na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ Kenya na kũraya na Kenya. Ĩyo nĩ team nginya ya diaspora nĩ twakũra njĩtagwo Wakaresh wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi na niĩ ndĩ mwega ndoka tũmathe ndoka tũcarie indo. Good morning. Hi. Hi. Mambo. How are you doing? Fiti. Wongo. Akarenda huko fiti. Akarenda huko fiti. Akiri okunoga nĩ ũndũ wa kũroka. Rakai tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma. Akorwo nĩ kũru reke tugage nĩ kũru. Akorwo nĩ kwega rata tugage nĩ kwega. Nakorwo wĩrĩga kũrĩa iyo noraiga. Nakorwo nĩ ũrateng'era noraiga nĩ kwega. Nakorwo ndũrĩ na mburĩki noraiga no kwega. Ũhoro waku Akarĩndĩ? Ndĩ mwega Kamonde. Ugoma. Siniko sawa. Oh. Enda gũtũruta nguo mũcemanio-inĩ. Koraire gatu. Kogo wethekerera ngaloia. Okaũndũ karigie nawe. Ikira ikaro kĩguthũkaga. Mathe mũthikĩrĩria tũgokorwo tũgĩthaka nyĩmbo nyingĩ mũno Akarĩndĩ nĩ yagũkorwo akiumagara. Nĩngũkorwo ngĩmũnyitĩrĩra. Twaugire nĩ for better for us. Nĩngũkorwo ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa Akarĩndĩ. Nĩ ararĩire kanika iyo. Atwekũrĩte. Ari ũrachoma. Akarĩndĩ atwekũrĩte. Cheza chini. Tũmaĩ rĩu. Arathiĩ marira rĩ. Ndĩ mũcemanio-inĩ ndaigua atĩrĩrĩ. Mũcemanio ũcio nduma na inegene. Mũndũ akaria hagakira. Hau hakirĩte ndaigua ndarigwo he. No tũtũma tũrĩa twarĩa tũhehu. Kumbe nĩ ũrarĩte. Nĩkĩ ũrarĩire? Tũtarĩrie nĩkĩ ũrarĩire? Na nĩguo ndagĩtarĩ aratwĩrire ira. Food poison. Ũrarĩire kĩ? Kanika iyo. Ũrarĩire kanika iyo. Ũrekire atĩa? Ũrekire atĩa nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wĩ hau? Akĩatĩa. Athome o kaũndũ. Akarĩkũ. Kau tatwĩre ũrĩa ũrekire. Arikomwĩra. Kanika u arĩkĩtie burinji? Arabu? Ndiraga kurĩkĩte wega. No karĩ kaheu. Ndarugĩte. So ndiragaikia burinji gatigara. Ngĩkaiga na gathani ngĩkunĩka na gathani kangĩ. Ndakĩona no karoya bacteria. Arabu? Hwaĩ-rĩ kĩndũ thaa ithano rĩ ndaigua ndakomanga atĩa. Yakĩririkana hena kani ndarugĩte gũkũ iyo. Karĩ. Kaiyo. Ũrakoya. Kanungira ndĩraigua gesawa. Ũragaikia kũ? Microwave. Ũrekĩra mwe? Ekĩra mwĩrĩ. Gwathiĩ atĩa rũcinĩ? Nĩ no wambirie thaa cigana? Nĩ ũkomete? Gũkoma nĩ ndakoma. Thĩna nĩ gũkinya gũkũ. Kũigua ngari ka? Ngari. Na he mũndũ ndona eka na inyuĩ anga mũtirĩ thoni atumia. Thĩna wakwa gũikaranĩtie na Joy mwena ũyũ. Na mwena ũyũ ũngĩ? Kamonde. Joy atheka. Akwenda igato mũcemanio. Rĩu ũcio no Akarĩndĩ. Kinya nĩngũmĩnyitaga. Ngamĩthaitha. Agĩkũhorera. Mwĩraga akisi unyamaze tu. Tuko na Wachira wa Rũru wewe. Tuko na wakubwa. Kwani huo ni afune? Huo ni afune tumbo. Kaya Mira ndũkanjambia. Kwĩna andũ anginya TV. Ithuĩ tũrĩ akũiguo. Ndĩrona Sam Gĩtukũ. Ngaigua yagamba wega. Ine njĩra gwa gĩthĩnji. Ũrĩnjekera ya nginya ngaloia na karango. Nĩ ũkũigua wega. Ũkũigua wega nĩ ũthiĩ ũtumĩte. Rĩa mũgate kabuta ũrĩa arĩa angĩ ndĩramerire. Ũrĩa mũgate ũtarĩ na cai.
Uria kabu wa brown ni utuma gutuma. Ayo bwana ndole moya. Acha kila kitu mtu ana. Maundu ta mau matinyita mabundi. No mundu nderaga muthikiriria. Gotire bundi uthukagirwo ni nda. Ndiratheka to ndikanyitwo ni undu ta ucio. Waja bundi ndare right ya guthukirwo ni kindu kihana nyama. Gotire bundi ungithukirwo ni ini. Kana atene arire mutura. Matharigo. Te matharigo. Atene arire kamutwe karamuthukira bundi. Ate athie igani ate arakora nyama ni ingihire araigania. Aratiga nayo. Niki. Ndioi. Wana cokora ya Nairobi. Mabundi na cokora ya Nairobi. Tingithukirwo. Ni tukoragwo. Yo tithukagirwo. Niĩ nda yakwa nĩ very sensitive. Ai kuringana kuria nginya umite. Yathie. Ndũgagĩtomage ũguo. Aca. Cia mũciĩ tico momba. Cio ti mũciĩ. To cia ngaro itirarĩ cia mũciĩ. Wow. Itirarĩ cia mũciĩ wao. Athiĩ. Nĩguo arakenete. Ũthikĩria ntoroka. Tũcemanie thaa 5. Ndagĩka 20. Chuo cia Hagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo twĩna kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ nĩatũmĩte werũ ũyũ njagĩrĩire na kahe gĩthima meremere gũkũ na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩire ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakwĩte ngoro ndarora ngona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ nĩno ya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩkũmenya mahoya ndĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa
andũ anyitanĩire na menyitu tũikarire ndundu yao ya kĩũnũu na matia kũiguithirie ũndiganĩrie ndĩ mũkenu nĩ kũmenya we Ngai ndũrĩ mwaganu gũtũũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũũra unjagia kũiguanĩrana gũtũũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũũra unjagia kũiguanĩrana ndakĩraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakĩraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie. Asante sana, etagwo Bishop Ben Kamau all the way kuma kanitha wa JCM. Rorotagwo rĩu nĩnyonete thaa ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 18 ũrĩ mũcio tukinota na Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku Wednesday akwĩra gũtwarithia atĩa kũrĩra mathĩra kũhana atĩa twarĩrie kũrĩa gwa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ reke tũmenye we mwena ũrĩkũ reke tũmenye we ũramũkĩra tabarĩra yathĩrĩrĩka gwĩ mwena ũrĩkũ no mbere ndaya reke tũgũtware kwa Eni we go nĩ njĩra njega na nĩ njĩra hũthũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ya ũkui njĩra ĩrĩa ĩragũcokeria ũraheo cashback warĩkia thabarĩ yaku nĩ kuga atĩ nĩ ũraheo discount na nĩ ũrarengerwo fare rĩngĩ nĩ ũkuma haha ũgaikũrũkio taũni ira ĩkorwo nĩ 200 ũmũthĩ ũkorwo nĩ 180 kana nĩ 170 ũguo ũgakorwo ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo cashback. We go ũkomĩona kũrĩa gwa Play Store kana kwa App Store na no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩkuona mwago. Wigo wega wa Wigo nĩ atĩrĩrĩ tondũ twanetia ngari na njĩra ingĩ nyingĩ ũgakora ndereba nĩ akinya agakwĩraga haha nĩ ũkuongerera fare agakwĩraga haha nĩ ũkuongerera kĩndũ tondũ kĩrĩa etio harĩa nĩ arona gĩtimũiganĩte. Wigo gũtirĩ na maũndũ macio mothe ndereba nĩ tondũ onake nĩ ararorwo we nawe mũthii nĩ ũrarorwo maũndũ macio mothe magakorwo matukana ndereba mũthii we ũrakuona nawe ũratwarĩrwo tũindo handũ mũrĩ andũ arore na njĩra njega. Wigo let's go. Twagua ku download app ya Wigo. Nĩ ũraguthũka harĩa ha Play Store kana ha App Store kana ũgatũma kiugo Wigo kũrĩ 20425. Onawe kuona K Oshaba Wigo let's go. Very nice. Au akĩrehaga mũno nĩ wageithia nĩ mwĩtagwo Joan Shikĩgwa Mama Ketaraji ndageithĩka sana ona Esther Karanja rũirũ gwa Kairũ nyakũgeithia mũno we mũtambo-inĩ nĩ ndageithĩka nĩ wageithia nĩ mwĩtagwo Njeri wa Gathuri kuma Ndĩa yes ona mwĩtagwo Mary wa Kĩaragana mwĩtagwo Mama Njoki wa Subukia ona Kenya kũgeithia mũno we mũtambo-inĩ nĩ ndageithĩka sana na nĩ ũrageithio nĩ Minister Magiem nimesalimika na mũndũ ũngĩ ũretwo Mary Ngendo na Esther Du na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Evantika Ratantika othe maranjĩra ngũgeithie na Njoki Mũrĩgĩ asante othe megũkũ matũthikĩrĩirie mere macarie mbeca cia Changamkia Krisi tondũ nĩ mendete Inooro reke wendo ũcio tuĩke mbeca kwenda Inooro kũrĩithania wega mũthikĩrĩria kũrakũnengera mweke wa kuma na mbeca kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi gwa Changamkia Krisi ciũria ciothe ũrathaka kana ũracokia mũthikĩrĩria nĩ ciũria hũthũ mũno na ciĩgemainie na kĩndũ gĩtagwo ũmemerekia na tabarĩra cia Inooro FM. For example no ũrio atĩrĩrĩ no ũgũthomagĩra mohoro kwa Inooro. Number 1 Mũhĩa wa Maina. Number 2 Nyoks wa Kata. It's obvious of course. Nĩ mũhĩa wa Maina. Nĩ mũhĩa wa Maina. Ciũria hũthũ gĩthemba kĩu. No ũrio atĩrĩrĩ no kũrehagĩra tabarĩra ya Hagaria kwa Inooro. Number 1 Jeff Kuria na Nyoks wa Kata. Ama wakarura wa Nyoto. Nwana ũguo tu ũraigĩrwo ũndũ ũngĩtukanĩrwo
ndungitukanirwo tondu ndungirwo ati riu no rehaga kigoco Sunday uigirwo Joy wa Macharia na wigirwo Nyox wa Kata ate uge ni Joy wa Macharia very simple riu ukamenya hau ni Nyox wa Kata thie thimu-ini yaku muthikiriria hura na beno *236 *2 hash *236 *2 hash cokia ciuria icio huthu muno uroria muthikiriria cokia kiambere gucokia of course ni free of charge kuma hau muthikiriria cokia gia keri gia gatatu gia kana gia gatano o kiuria uracokia ni point igana rimwe na uria ureyongerera point nyingi noguo mweke waku wa kumana mbeca ici cia kuma gwa Changamkia Chrissy irathie kana urathie wongererekete yes ni wona muthenya wa ira hena muturaheire mbeca aretagwo Nelias Nyambura Mwangi ni wona Nelias agithaka thaa ici ino ari oro ringi yes muthenya wa Monday twakeheire mundu wetagwo Eunice Dumia na kiakiria mbeca akiumana ciringi ciake 10,000 ni wona muthenya wa Friday mundu wetagwo Grace Wanjiru Kamau nyaumire na mbeca thiini wa githaa giathiririka uguo ni kuya twina ahotani maronekana ahotani mangiheana woira muthikirite miri yaku ihuthu muno thie thimu-ini yaku hura *236 *2 hash *236 *2 hash uguo peke yake ucokie ciuria huthu na tohota gukorwo tugikunegereria ciringi 10,000 wi muhotani wa Changamkia Chrissy undu ucio ni wega mundu wina mbia ciaku wina mbia ciaku ni ukaga wega tondu riri nduthiaga kugiana na andu gicagi ona by the way ni kuri aciari matenguraga ciana magatenganisha tondu uyu ndari nake uyu ena cio mungikorwo inyuothe mwina mbia for example he my cousin my cousin ici ni ng'ano cia Simon Kamonde tukoma kia ringi wa karindi nduguthitura ringi ati ndwekie nani riu ri my cousin ri makireingi kwao na umwe wao ri munini ri akiri na indo gukira aya akuru na niguthiaga uguo by the way niguthiaga uguo riu aya akuru matiaringithagia no menya ona wi mukuru he kiria ubatie gukorwo ni urahota gu support tondu riri nie ndi munini ngoro ndi na indo ngahota kurehe mburi we nawe ndungiremwo kugurira mukuru gatambaya nginya gukimuhumba gatambaya mutwe ndukaremwo ni mothe yani ndukakiremwo ni mothe riu acio maremetwo ni mothe nake mwana kio wa munini ri agakorwo ni ena tuindo nirahota mothe Christmas ri igigikinya akiinuka makikiinuka mwanake akigura mburi niwe kihinganda kimagurira muratina akigura kila kindu na akihumba mamu wao makirikia sherehe ri agita mamu ona hauja tondu arenda gucambithia yangi tondu na bahasha ya mukuru akamutugire na hau kona amunengere kindu amunengere bahasha nigetha no ndaketinde akiona akihana ta kwionania kuri aya yangi nake mukuru wake anengerwo bahasha ri amwirire tucoke thiini tukahoe tuthie tukere Ngai niwe ukwana geke mwasa we ugatunda thimu o haha asa tuthie acio ngimekutha icio meko nyumba uwa wake kai tuhoe itha wa mwathani witu Jesu Kristo ni thengio ndu no ahaire mwana uyu wa kihinganda baba ndahana andu angi guku tarora nginya nguo iria njikirite kuma gitambaya nginya kiratu niwe wandehera ona yangi niwe wa mahunia nda na marorete nginya kumuhoya bia itha wa maroho maitu we Ngai wagu na agu we uturaga ndathimira uyu tigana ito ingi mwaka mugima itirehete kindu na kiguku hindi yo Kamau anjitana haha nja ni anengera bahasa na njira ina 20,000 aya maumete Nairobi no kuria otire kindu kingi marahete guko itha wa maroho maitu ina gibura giki kia hinya yeke humbetwo ni Kamau ona gibura giki ithe witu mwana kia uyu uri akariga gwatiriri mukuru na yuma thiriri nginya ni wambia anyitete bahasa ndambararia bahasa no mbere yaku ithe witu oguo ndaneo ni Kamau omera thime mwathani akiumana na akihunduka na tondu ani matuire itua maheagwo ni Kamau mutongia nginya wa mahunagie mamuhoyage ona bea no matheru maundu ta mau ugakoragwo atiriri wina ciringi yaku ona aciari matingi guthitukania we niwe wina ciringi yaku nginya niwe weragwo kiugo gigithamio
Isagi. No icio nĩ Rastborn. Rastborn to ndarĩ kanyamu. Na kũu mũciĩ. Mũthee nĩ ikara ona harĩa ng'ombe ĩraikara hena tihorenda. Kaura. Iginya kũhata kiugo. Oya kamonde. Ndaikara ũguo ndeciria. Ndio kĩrĩ mũthuri otani. Kĩngĩ kĩharu. Gĩtaragwo. Niĩ ngwendete tondũ nĩ wĩciragia. Rĩu kiugo gĩkĩ-rĩ. Ndaroranga ndona no tũgĩthamie. Ũkuona atĩa? Kuona atĩa mũthee tondũ niĩ ngĩendaga ngĩka maũndũ maya ngamba gũtarĩria. Tondũ ningĩ ona ndangĩthamia ndenda tũmahiga ndũĩ nowe ũkũruta. Nowe ũkũruta. To kwaria we. We ndũhana Njoroge wanyu. Ũyũ nake Njoroge akauga aca baba handũ ha gũkĩiga harĩa. Auga ũguo wĩna kĩ? Auga ũguo wĩna kĩ? Nĩwe Rastborn. Yaku no kũnyua. Kamau ũka nĩwe ũthambagia ngari yake na nĩwe mũkũrũ. Nginya gwĩthamba nĩ waremirwo. Ti kũhikania atumia ũteteana. Karigua atĩrĩrĩ. Na no menya maũndũ ta mau nĩ mekũhanĩka ndi. Makoragwo na mũtino ũcio. Mateanaga. Akora mũndũ mũtumia wa kana. Ndamenya na wahiki. Ahiki mahikaga kũndũ. Me nyota ya kũgĩa hiki. Twana. Tiana. Wate wagĩteagwo na inya akagĩongia kahira ithano. Ateaga mũtumia wa mbere. Ndiyo ĩndĩ atĩa waga ciringi wega wĩ Libido. Haya na Libido. Thakame gũcera. Arabu nĩ wendekaga. Ĩni. Ahiki itũra kwanyu makwendaga. Nĩ rĩrĩ makorwo magĩtageti ũcio wanyu wĩna mbia. Kamau wa Mwangi. Kĩũndũ kĩmahutagia. Na ndamenyekaga kũrĩa maruta ahiki. Mũtumia wa mbere akĩhikio nĩ Kamau ũyũ-rĩ. Kamau arĩ sawa. Ndimenyaga nĩkũ gwathire ũru. Kamau akĩambĩrĩria kũhara. Akĩhara biũ. Kamau ahara-rĩ. Agĩte mũtumia wĩna mwana ũmwe. Akĩrĩ mwaka ũmwe-rĩ. Akĩhikio ũngĩ wĩna atatũ. Akĩmũrehaga mũkũrũ. Akongera gake kamwe akamate. Akamateania. Agacaria ũngĩ wĩna ana. Athiaga tũrĩa tuothe atete atuonganagĩrĩria rĩu akarehe na wĩna tũu. Agĩkoragwo aciarĩte na atumia atana. Rĩu ũkoraga kũu mũciĩ. Wĩra wake no kũnegena. Mena mũkũrũ. Atumia nĩ nogo. Rĩu nĩ ugaga ingĩikania. Ona acio angĩ othe ikĩtie nũ ũcokete. Mũkũrũ ĩrakua kũno kũrugaga ngima. Andũ heanaga recipe. Ndokeruga nyama. Na nĩ thigũkũ. Ũkona mũndũ no arwarĩre kwa ciako. Kwĩna nginya iria. Kĩo tũroraga kũ. Twaraga iria rĩothe. Tũnyue cai wana tũrũngi. Ũyũ gũkũmuonaga ta mũndũ ateciragia. Tondũ gũkũ no kimu, no kimu. Mũtikĩnjĩra kana ndirĩ wanyu. Moko kimu nowe mwana mũnjĩre nyume thiĩ. Kĩrĩa mũkũmenya nĩ atĩ kĩrathimo gĩa kimu nĩ niĩ ndĩnakĩo. Na niĩ mwana ũrĩa mũkũrũ gũkũ. Gĩgũkũrũ na ithe nĩ ũndũ. Arabu. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Simon Kamonde. Never
Wakarede wa Davy mena Simon Kamonde. The maingere kanida nadie mono ya nadie roro kadelo muthikiriria wothe mugatoreki we mutambo-ini ni twi ni waigua wega muno ni rwimbo ruru rwa mithamo gikuyu rwetagwo John uria mubatithania
tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe Yesu nene wake oroka kana njira ya Maria agedia mwihoko na marugendo-ini hamwe mahoya-ini agedia mwihoko hamwe mahoya-ini agedia mwihoko ni thaithano Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ. Thirikari nĩ wathingatĩtwo ĩtige kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ikundi cia mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ikiuga ciĩko icio nĩ ũgwati mũno hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027. Oho nĩ mekĩrĩire nganja mĩario ya mũgathe William Ruto kuga ndarĩ na itanya rĩa gũkanaregera wathani-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratarĩria. It's possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. And that is just about 30 years from now. Uge ũyũ wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthĩ wa kiumia nĩguo rĩu ũgucĩrĩirie ndereti gatagatĩ-inĩ ka Akenya magĩkũa kwaya gũkorwo na njama ya kũberegenya mũtaratara wa itĩna rĩa ũtungata wa mũtongoria wa bũrũri. Douglas Karige na Dan Wandu nĩ amemba gĩkundi gĩa CCNCC gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atĩ bũrũri ũyũ nĩ arenda kũruta harĩa ũrĩ aũtware ũtuĩke ta Amerika kana Ngeretha kana kũrĩa Singapore, na akauga ũndũ ũcio kũhota kũwĩka na mĩaka 30. Andũ aitũ gĩkĩ nĩ kĩigo tumbĩkĩirwo na mũndũ ũyũ nĩ gacira aretha ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ acenjia term limit kana hihi ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba atĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa president ũbatiĩ gũikarĩra hau term 2, na nĩ tũrauga ona tũtirenda gwĩciria atĩ no tũkinyie term icio 2. No mũndũ ũtwo William Ruto meciria-inĩ make nĩ ũrĩa angĩcenjia ũhoro ũcio na atigĩrĩre atĩ nĩ atũtindĩka mĩaka 30. Ĩndĩ nĩ mĩario mũtongoria wa bũrũri arĩkĩtie kwagithia kĩene akiuga ndarĩ na muoroto oro wothe wa gũkaregera wathani-inĩ arĩkia itĩna rĩa kerĩ angĩgathurwo. Watu wengine wako na tabia mbaya, wakaenda wakasema huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende, mwingine achukue asonge, ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Oro ciĩgiĩ ngaya cia kĩũteti na iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ nĩ ikũmithĩtio na njĩra nene. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩenda thirikari kwarahũka na kũhĩtana na mũtugo ũyũ ũtanehĩrĩria gũthiĩ na mbere. Akorwo andũ maragũthiĩ mekĩre siasa kanitha-inĩ nĩ maheo ũgitĩri na njĩra ĩrĩa nene mũno. Andũ arĩa twacagũrire arĩa maingĩrire mbunge nĩ ũrĩkũ twamũcagũrire mwatwĩkire ũgĩtwa mũthire mũgĩtũkĩmũcagũra mũgĩthiĩ atĩ nĩ nda cianyu mũrĩragĩra. Ona andũ arĩa maroraga ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri metwo thĩinĩ wa Senate maheane statement ĩno muge nĩkĩ gĩtũmi kĩa ciana citũ kwenda kũragĩrwo kanitha-inĩ twĩkario bagi onokorwo no ũteti thiĩ kũrĩa ateti kũrĩa ground. Makĩaria marĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi matitigĩtwo na thutha kũmũrĩka ona ũruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC makĩenda ĩhũthĩre maumĩrĩra mothe ma ithurano nini cia kiumia gĩthiru ta kĩgeri gĩa kũrũnga mageca mayo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ rĩu na thirikari ya Kajiado nĩ yambĩrĩirie kũheana taitũ kũrĩ ene buroti ma taũni-inĩ nĩ ikinya rĩrĩa gavana Joseph Ole Lenku aroiga nĩrĩ gũkorwo rĩkĩninĩra hahũ arĩa matũire matarĩ na maratathi ma mĩgũnda ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Mũthia mũthia wa taũni cia Kajiado, Isinya, Kitengela na Manga, Embulbul o hamwe na Oloitoktok na kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩikara buroti itarĩ na taito, rĩu mĩhang'o ya ũheani wa list taito nĩ wambĩrĩirie. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa taito ici augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kwarahũra taũni ici makĩria kĩwonjoria. Nothing is more significant, even in the eyes of the people of Kenya, in Kajiado than land. And that is why today this milestone not only set a pace for our county, but also for our country,
that it is possible to use devolution to address problems that affect our citizens in our counties, in our villages, and in our country. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa migunda bururi-ini NLC Kabale Tache akiuga Kajiado niyo ya mbere kwamukira taito nyingi thiini wa matauni. Daily months, the county government of Kajiado and the commission has made an unprecedented leap. We processed over 8,000 letters of allotment, the highest number ever processed in the history of the commission. Tangu 2013. Muingi uria wamukirite taito ici ni matugiritie mubango uyu makiuga ni mekuhota kugunika ona makiria. Hii hatimiliki si inanifanya mimi mwana Kajiado kamili na kuweza kuendelea na mambo mengi tu yale yamekuwa yamefungika. Manake sasa tunaweza kuchukua loan. Imeonekana sasa si ni watu wenye kuwa na haki miliki ya hiyo area. Kwa hivyo tunaweza kufanya mambo mengi. Imefungua ukurasa mpya. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Riboti ĩyo no ĩratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ona ciĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita. No rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Oh yes, Muhia. Hi Ref. I am here back again. Yes. Negetha tukigutuke wantu moja nginya iharo-inĩ na karibu. Asante. Mbao. Rĩu rĩ ligi ya Ngeretha. Ligi ya Ngeretha. Andũ a Arsenal marauga atĩrĩrĩ matirĩ na wasiwasi nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations tondũ gũtirĩ mũthaki n'ũmwe wa ũguo mũndũ mũirũ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa maretĩra atĩ ũkuma timu-inĩ yao agathiĩ agathake Africa Cup of Nations. Ũguo mena timu yothe maramenya hamwe. Timu yao nĩ complete. Liverpool at least nĩ kũruci Mo Salah. Nĩ gũthiĩ Chelsea na nĩguo yandĩrĩ andũ aingĩ irũ Wewe andũ aingĩ wonaga irũ-rĩ maumĩte Faranja. Aingĩ moko maumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Rĩrĩa makimi no aingĩ aonera maumĩte kũrĩa Senegal. Right. Magĩthiĩ me ngombo. Kũrĩa rĩu Faranja. Magĩikara kũndũ kũrĩkũ rĩu aingĩ mathakagĩra. Tondũ kwanja timu ĩyo-rĩ andũ mangĩrwo macoke kwao-rĩ kĩndũ ĩngĩkorwo ĩtigĩtie. Wewe ũgĩtiga andũ macoke kũrĩa kĩhumo kĩao athaki aingĩ ona Ngeretha ĩyo nĩngĩ mongĩtigwo matarĩ kĩndũ kũu. Oh yeah. Rĩu rĩ Man U nĩ gũte mũndũ etagwo Mbeumo kana Mbeumo wa Cameroon. Angĩgwĩciria nĩ egũthiĩ AFCON. Nĩ egũthiĩ AFCON. Onana nĩ oreheririo. Onana ndarĩ list-inĩ. Onana nĩ oreheririo list-inĩ ĩyo. Gwatuĩka nĩ ũmwe arĩa marang'ethanagĩra. Kũchũrũra nĩ mararĩ nake rĩ etagwo Mark Brace rĩ aretagwo mĩcemanio akaga gũthiĩ. Onana kochi wao ũrĩa mararĩ nake nĩ abutirwo wĩra. Nĩ Eto'o nĩ anathuragwo rĩngĩ. Rĩu tona arethaga two-term. Naitwa rĩu Eto'o nĩ rĩkanganyana mũno ndarĩmenyerete no kuma gwoka Eto'o-rĩ. Eto'o nĩ wa Kenya kũrĩ Eto'o nĩ wa kũu Cameroon. Okay. So nĩ tũgũkĩona ũrĩa maũndũ magũkorwo makĩhana. Africa Cup of Nations ĩrakĩambĩrĩria December 21 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Tũkĩona maũndũ ũrĩa megũikara. Gwĩciria gĩgatigwo kũu. Ona ta gũtigwo kũu ndona hana timu no ndonire DRC ĩkuo. Kongo ĩkuo. Kongo ndĩkĩrĩ kuo. Na Tanzania ĩkuo na Uganda ĩkuo no Kenya ndĩrĩ kuo. Kenya no ithuĩ tũkuonera mũbira view sasa. Okay. Aya rĩkia hau hangĩ itanauga. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako.
ana mwaru ne hida rigire kana getha tuguthuke wantu moja oginye haru-ini citu tuonana ciana cia tumire gari kondo mano gwitinguri haru-ini mwanya na karibu. Timu ya bururi ya kurwa ngudi niyo hit squad ni kinyire wega mucini wa Dubai niguo kurumania makundi mana ng'ethaniri yao macindano ma thĩ yothe ma IBA Men's World Boxing Championship maria marari mambĩrĩria muthenya wa ira no ĩndĩ maratirio nginya muthenya wa ũmũthĩ nigetha kuhe mweke athaki othe makinye aria maragĩte na gathĩna ga gũkorwo matekuona visa ya kũingĩra mucini ũcio. Kenya itumite arui ngudi 13 aria muoroto wao no umwe tu ugutigirira na mainukia ciringi bilioni 1 matongoretio ni Captain Boniface Mugunde, Kevin Maina, Odumwe na Clinton Macharia hamwe na athaki angĩ. Na kimuthaki Arana nĩarakorirwo akĩeheria rekodi ya kũkorwo rekodi ĩrĩa ngũrũ mũno ta mahũngũ ma ngamĩra yaigĩtwo nĩ Alan Shearer ya gũkinyia ngũru 100 na ngucanio nini mũno kũrĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ na ũhokotithia kĩrabu gĩake kĩa Manchester City kũrumia ta ngombo timu ya Fulham na ngũru 5-1 marĩ kĩharo-inĩ gĩa Craven Cottage. Haaland wa mĩaka 25 kuma bũrũri wa Norway arakinyirie ngũru icio na ngucanio 111 na inyiheire ngucanio 13 cia Alan Shearer na oho ngũru 5 kana ngũru 15 harĩ ngucanio 14 iria thakĩte kĩmera gĩkĩ na timu ĩno ya Manchester City. Nunes. Haaland! That is the moment. That is the moment for Erling Haaland. Prolific. Riu utuku wa muthi Arsenal no nginya mahite uhotani ta wa gaitha rionete kabuku tondu riu Manchester City irakufia thutha wao na point 2 tu nigetha makorwo makimakinyira na timu ya Arsenal ugo no nginya mahote timu ya Brentford utuku wa muthi. Angi mari kiharo ni timu ya Brighton igikore kionana na timu ya Aston Villa. Burnley megukorwo magikimana na timu ya Crystal Palace. Nottingham Forest na meguthie kubuthurana na timu ya Wolves na Leeds United mari na mweke mwega muno makiria okorwo makinyita ogeni timu ya Chelsea kaidine karia timu ya Liverpool na megukorwo mari mucie kurugira kabiaro timu ya Sunderland. Na modi haru-ini ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netifa wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Hari watho ũngĩ njiguaga ũkiuga angĩkorwo wĩna nganja ya ũndũ o wothe tiga kũgĩta kũwĩka. Angĩkorwo ndũĩ makeup ĩhakagwo atĩa ũria mũndũ ũĩ kana ũtigane nayo. Angĩkorwo ndũĩ kana blocking nĩ ndũkagerie gũthĩgia gwĩka maũndũ marĩa ũtoĩ. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarede wa Davy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa Mserere wakarede wa Davy na Simon Kamonde. Wakarede Simon Kamonde murio mutheri. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume
ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ogeni. Muthenya no gakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Oririkana wanjĩra ũrĩa twendanĩte ĩwũi ĩra mwethanga mwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama ĩkĩona wone mũndũ agĩthia kĩaragĩria ĩnjĩra-inĩ no ti kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũrogwo na magerio maingĩ wũi. Warĩ mũthenya wa kiumia tũthiĩte gũcera inake ikiniki ya wendo njume atwerekeire tũgĩke ũhiki tondũ wendo witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma. Waririkana mbeca cia kũbanga ũhiki akombete wĩra-inĩ arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti. Nĩthiĩte mũciĩ tũgathiĩ gũthambĩra nake ĩribatana tũgakuo nĩ boti na tũgakuo ndũa no tũgatege thamaki tũkiumagara rĩerire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara gĩakĩmera mbaĩmbaĩ no mũmenye mũthindo imbĩkaga irigũ gĩakĩmera mbaĩmbaĩ no mũmenye mũthindo imbĩkaga irigũ. Twakinyire ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũthambĩre akĩo kĩng'ang'i gĩgĩũka kĩrakaire mũno ĩnĩ kũũta
Yakigeria kungaira nimona ndakwewo indagutigana tono guongira maitho ndaririkana wanjire na ndayakwa endageririe uberende we na king'ang'i kaba kinjurage ingiguthwo nĩ gĩkugo gĩthakame yake kĩiyũra mwĩrĩ thigari cia ngemu nĩcio ciahonokirio na niĩ nĩngiakuire. Ndika mwana renge woyi wanjira twethire mwiri wake rugango kinya kianda woyo kinywa kagera gituria nduge eragangeria ngai baba wakidunyanike ina rikoro wareka ambegereka na thakame yakwa ngirigwo nĩ nyinduke kana ndeikero ingende mukinyire ndathaidirwo nĩra yere akende ikoreria ngoro ingĩkua nguo ciake irato na kamithi ngĩcinũkia mũciĩ aciari rĩrĩa monire ndetwo nĩ andũ erĩ tũkĩrĩraga gwĩkĩge itũra rĩothe wanjĩra wakwe ũyũ hiki ũrĩ mũrarĩrie gwĩkĩge itũra rĩothe wanjĩra wakwe ũyũ hiki ũrĩ mũrarĩrie wakuatia ngacaribo yawanjĩra ndamũthaitha imorerie ngoro tondũ gĩkuũ nĩ ciro ndacokagio apirũ nĩ kwenda kwa Ngai kũririkana Ayubu tunywa indo nĩ Ngai ndatuire ũndũ gwĩtĩkia kwa Ayubu acokeire indo ciake maita merĩ enyua arata kwa mũkage kumungugwo mwaka ũicia wanjĩra tũmũririkanage wanjĩra wanjũrĩire ĩno ti kwenda nawe Ngai baba ũige wanjĩra ega ĩno tũkonana nawe Ngai baba ũige wanjĩra ega ĩno tũkonana ũigũrũ we Ngai baba ũige wanjĩra ega. Asante sana timu na bro. Nautaka nake. Enda kwa wajira. Nautaka nake. Wani mundu kwanza kane. Mundu wari bro ka imagine. Okarira. Ma imagine uko. No menya rutana tuoye nyimbo ciothe nima. Tuoye nima. Kwanza haria king'ang'i kia murumire maita meri. Hapo hiyo wajira na nda yake. Maria nĩ na kanibon. Raka yaigaje no goka. Tukona. Ata timu na bro muthikiriria. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno. Na andũ magĩthia na mbere kwa gũcaria mbeca kũrĩa gwa Changamkia Chris. Kũrĩa gwa *236 *2#. Morio ciũria macokie nigetha makorwo makĩhotanĩra mbeca tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra. Ndĩtiguo. Turauga gwetagwo gwa Changamkia Chris. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ muthikĩrĩria ikereka rĩa kerĩ rĩkũnengere mweke wa kũmatha mbeca ciaku gwa Changamkia Chris gũkũ thiri muthikĩrĩria nĩ gũcokia ciũria nyingĩ cokia kĩa mbere cokia gĩa kerĩ coka rĩngĩ na rĩngĩ and you never know munyaka waku no twĩke ũmũthĩ tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka nĩ tũkũnengera ciringi ĩngĩ ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda ugai nĩ wendete inoro nĩ wetabarĩra ciayo we niwe turenda kunengera mbeca ici oya thimũ yaku hũra namba ĩno *236 *2#. *236 *2#. Kĩũria gĩothe rorio kĩũria kĩothe mũno cokia thiri nĩ ĩmwe ucokia ciũria nyingĩ ndũgacokie kĩmwohorere hapana rudi tena na tena pengine imani yako itakupatia shilingi 10,000. Aigua
Shamora. Mamenye muhindo imbekaga. Eda ha. Ha. Twakinyire ibatana na tokengera roe tuthambire. Akiokenga ngine gegepakera kaire mono ene kuta. Ikigutha mboti twere twageicero ituna mwendo. Twageririe gutubera niguo twonokie imeo itu. Na tutanaimira gegetoromerera ina tutimenye. Na tutanaimira gegetoromerera ina tutimenye. Alafu sikiza sasa Ngarigire wanjira gekemotinania maita meri. Yakigeria kungaira timona ndakwa inda gutigana tono guongira maitho ndaririkana wanjire na ndayakwa ina majira ndageria kubere twena kengangi kaba kinyurage ingi gugone gikugo kela kamera kekiyura mwere igari ciake ezo ciaona kirio na nie ninjakuire. Mwana renge uiwanjira rendire mwere wake rogango kinya kianda boyo kenywa kagera etulia duke era gangeria ngaiba baba kedunyane ke inare koro wareka ambegerere kana thakame yakwa gerigwane nyidoke kana ndeikero engende mukinyere. Neta watimo na boru. Ona ake wanjira ihurire riothe athia guthambira na rio riake. No ariona hau rwimbo-ini kire inene biũ atakĩrĩ rĩa gũtwarwo rũĩ gũthambĩra Gĩgĩte expert wa Moi. Aya ndĩrona nĩ inene we Ngai akane nĩ wera ũguo ndigĩte expert wa mahu ya Ngai oe maigana tiga rĩrĩa wanjĩra Ngai nĩ wagotha bullet ĩyo wetu no nĩyo ya wanjĩra ũrĩa igana na nĩ rwĩmbo-inĩ atĩ nĩ arĩ mũritũ onake timo no nawe ũngĩtwara mũtumia ta ũcio mũgathambĩre ũguo igana atĩa rũĩ kwanja gũtiarĩ swimo hĩndĩ ĩyo kana nĩ kĩmũhuko ataikarĩte ine ĩranĩrore wakarĩndĩ ũngĩ getigetie mĩeri ĩrĩa heo era mũthikĩrĩria thiĩ YouTube ĩni acarie rwĩmbo rũu athiĩ YouTube ũrore ndeo ũnjĩre ka ona we wĩ mũthuri rĩ ihu rĩu ihu rĩu wĩ mũthuri ũtware mũtumia rũĩ kwanja rũĩ na ihuta rĩu ona yakĩrĩ manda ona tũkiuge kĩng'ang'i gĩtigũka ũngĩkĩnyua maĩ ũre moko thambĩra ihu rĩ ta flota hageragia ngwĩciria ageririe gũthambĩra makĩre mũno nakĩo kĩng'ang'i no igua gĩokire gĩkĩrakanu nĩ kũhũta gĩkĩmunania maya. It's a beautiful song. Rwĩmbo imwe iria wĩiguaga ciana hau before kaigua mũini ũcio akĩandĩka rwĩmbo rũu nĩaikarĩte thĩ githũ tiguo na ine cio tene mainaga wega mũno mainaga ngwĩhoka nĩ mekaga atĩrĩrĩ nĩ maikaragĩra rwĩmbo thĩ andũ aingĩ rĩu maikaraga mũthenya ũmwe nĩ maruta rwĩmbo na magathiĩ studio no ngwĩciria andũ aya nĩ mambaga magacaria rũgano nĩ rwĩmbo ũtangĩrengera gatagatĩ tondũ nĩ rũgano rwambĩtie ndũngĩenda kũrũrenga ũtamenyete ũrĩa kwarĩkirie ndũigua ona ndũnona andũ makĩandĩka hau ndarũthikagĩrĩria ngarĩra rwakuna gĩkonyore mwandĩkie na thikũ cigana ndagĩka 20 tũkĩrĩ kũrĩa twarĩaga takĩrĩ aru ajiri tũkĩrĩa nona ngũrani ya rwĩmbo na rũrũ twendi no rũkaigua rwitona nginya hĩndia ndagĩka-inĩ icio twendi nĩ kuma na no tũine aya tũine tũreke rwĩmbo ngĩra wangĩkwĩra tandirĩri karatathi ngĩoya karamu mũthuri ũyũ watũronyuaga nĩkĩ na nĩũcokie ndagĩka twendi twarĩ tũbangĩte nginya tũkahũ ndagĩka icio twendi nĩ twahũrĩire katempa
ukamwira mwena rwimbo no ri ora shoot na hit song athokirehero atokeboost one tata wa murio video ageni muno ni riri yes ni Panuel Wainaina ndageithika Njoroge troka daboine yes wakarende gukurubiza flyover tuhemwe muno Jathimana ageithiria mutoga wa Texas Choma Point na Ikuru na mutumia wake bitagwo Teresia Awabu ageithike muno ndageithika sana by the way muthe ni international ni muthenya ni international day for the people living with disability. Oh really? Wow. It is an international day for the people living with disability. Muthenya wa riri for example tariu ri ni muthenya wa kuma encourage na kumamukira society no human is limited na kumera no human is limited na kumenda muno na tugiaka manyumba na tugiaka makambuni ri ugiaka haria hena stairs ugakaga karanda gakangi ga kwambata na wheelchair ukaririkana makarena one ukaririkana kuri mundu ta makarena urathie na wheelchair one ugakaga haria abe angigera mwoko mwe na opportunity kambuni-ini ri saria mundu mwe living with a disability ukamuiga handu arahota kuruta wira na capability ri nayo very true mugakorwo ni na hena andu angi ngienda kwariria muno wakarindi na nie ni ndakaragio nio muno wena kana gatari kana special need ugacariria wheelchair wewe mugima no hote guthi gibarwa ugekira kana kau wheelchair-ine ugakacinithia riuwa muthenya mugima tauni ukiruraga nako niko karakuhunia ukuhoya yani urakora atiriri mundurume mugima athire oya kana na by the way ni kuri mathia kuoya kundu ona ni kuri andu moyaga twana twa iya wakarende have met several mwana gakomborwo wina special need ona no ukore wina special need athukumaga kai tareke kuria kiuria wakarindi andu ayo koraga handu maigitwo ri ni rona makiigo ni makoraga mundu rigi bypass na gakiria na gabakuri ni rona akiigo hau ni rona akieherio uri wa mukora na wheelchair aigitwo hau thi who brings them tikwirehe naki ni tondu riri ni kuri andu matikire advantage ya andu acio mathukumaga nao mariaga mihuko ya andu acio ndaramururia guote nigetha mbia icio ndaroruria mwana ucio nigetha mbia icio athia kamutware thibitari just taking advantage ane ndaroro imagine taru heka ngejamanagia nako kana kau kena miaka 3 na gatire nginya iburi wheelchair-ine riu riare mama riare nake mundu ucio nama ena hinya muiganu ungithie gibarwa kia 200 muri na mwana ucio umutindio kimururia Nairobi rukungu urirwo minoga mwana ucio ni muhutu mwana ucio ndari nguo uratake advantage ya andu acio niki reke tugie atiriri andu acio mena special needs na cio twauga umuthi muthenya wao andu abe twauga disability is not inability and no human is limited okay na twakiuga andu mahiaka miaka nginya mo wabici-ini andikai andu acio they are able they only able differently niguo ugiaka mwako waku ri mwena wa stairs wa kare thi hau hangi consider mundu rathie nake na wheelchair kamenya ndagiambata ndagiambata stairs na bara tumonie wendo haria mabatara guteithio rege mundu nyarenda gukira bara okay na ndai no oti ucio wa gukira bara munyite guoko na aria angi nao metuaga nyauniku na tiuniku takangiturone takakio ndukire othie arenge nao metuaga meigagirira ni disabled na disabled toko hakuguru gwaku ugatinda handu na gabakuri undu ucio ni kuri nake mundu riu ni disabled gia fiu ahoyaga tu okire kai gwetu andu acio ati nigetha muheo kindu very true na thirikari kwena kigina kiria gibatie kunengerwa andu living with disability andu acio ni manengerwo thaici kuratuika atiriri
koheagwo andu aria extremely disabled no generally angikorwo mundu ni disabled ni disabled manengere yothe kige na bururi we na mbia nyingi bururi we na mbia nyingi very true cia kunengera cio stikamugie manengere ndukurira makare na githaini giki kingi yeah by the way because is a person abled differently aturemerika na matatu bado aikia pili gwe thirikari na turenginya muturire ucio wa living in a wheelchair ikoragwo hana ate kana ukoragwo hana ate sindio gitabe tuthikure kwa gikoyo very nice mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana unduire witu reke tucokierwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya mbu giko la wendo no ageria uhete cia jenga na ti mundu na ti maiki jenga abala unazo twali sema iki jenga na ti jenga murwa maitu na ti jenga yo bra no nerika na neturugite nituruka na marika we gwishiria Januari niri ati noge tukaoka na marika tukumathererekia kire ati ni ndungi tugere aruirwo hende yoneke akiriguo na ri aruagwo neke na ri aciragirwo ni athuri merigere yothe niguo na ri aciragwo ri Kiogo weika ugate amegwetwo ni mararuire ndu waragirio ni athuri othe merega itukenda tikia magigikaria tikia nyire na kia muraga ngetioi acha we ikanere na tirika gaci we tamburukia muthuri irongo makungu wangu methaga mbare ya thunyo bake vinge muigwa nethaga mbare ya wariwa muthuri warika ria maina mukure metu midigi maguru kegumo igajo ria githembe undu gwetagwo roko 6 aubu ni undu mwaga oka tareke guteithie tondu nduwe haha ni tuthiathie ni twendi themba-ini turetaga witona gikuyu gatumu ni hoturire u ndo ndo wambe menyire guo tukiaria ni hoturi twe gatumu riu ri mundu gwitwo first mayor kuria kundu gugwitwo Nyaivasha na ningwiraga Nyaivasha neri andu aingi tondu niri Matthew na niri mundu gwitwo Kigocio Imeri director wa culture yana mwesibu akihara kwanyendete ni sabiki munene na maitonyendete muno na kinyirio hau ya kuguru kumaiti na ningwiraga wa mwandiki wa mabuku o mawitwo mundu wa Kimani ndimwetaga mundu wa Kimani muthuri mwaga wandikite mabuku maingi na wokera guithia Kimani wa Boro uria wari mwecimu wa kuria Rwesambo niguo ni aganyitiriire muno unduire witu na mabuku wow yes maunduire riu ri mena mwandiki ogwetwo uria otwandikire ibuku ria Gikuyu uri ni mandikagitwo ni andu aingi ndiramenya haria wokira njamba ihoi iria atwitite na andu tuikarite tukinywaga cai ria ikabuku yandikite gacoretwo mundu mugagite bagi-ini ni hadi 1881 Gikuyu muthuri hau oyo manjitagwo na ngome wario mundu gwitwo Merie niaguka tigarake ngome ciarega kumurika ile ti mwalimu wa Kenyatta ni university Maina wa Kenyatta ngome lichete Maina ne kwa ro kuriganira ngeera njamba twendete muno takorojo nake Shanagai jamba ya ruri Shanagai Maina wa Kenyatta mushani kona taro mundu wone ikangitio kandru muno muthuri tumuhoi muthuri uyu rugano ndakura ahire rugano ati kwa gutie mundu maritwa macio mogeni riu ri oka twi haha ni wonjiririe uro na tondu ni tuli mweri wa Gatumu na mweri wa Gatumu niguo twetagirira nigetha tuone ndeto njega ri na tukunguire ri he maundu ma mwanya muno
na ni waugire ati ciana cia riu tondu ikiriaga cabaci January emichere goko na ni kuririkana tondu atumia ni mari mawatho eguo atumia hende ti riu ari matire aja matire ari ni mari mawatho mari mutaratara ati rugio rwari rumwe itora na ndungehota yana cabaci na gitege cabaci ona kio gia gukandari o mwana rugio rwa mwana gitela mu ciare nyingi na obuke mbere ate ugo sai mwana ciria na karwebo acha ni obuke ta o karwe cabaci ro karugoke okagira kiroko niguo ngono rwaruga na atumia ta 20 na hindi yo gutiare na andu ati anyuma ikara kundu kuri wese ni mekumurehera indo Neiyo boikara hau na nyoko na thoguo ithe tiko kwendagio ndakwira uri to ndithire ni mugore mutu niguo ba ala mukiaria bebe na mwenye na ni mutu ayata no menya kuri andu makoragwo matikuruga tondu rugio ni rwagire ewe gwaginya hau ri nitogwe njaga waru tondu wako kwende ya waru ugatukarura njenga ira turaigaga kana marigo mukarugirwo giteke giteke kiari irio cia marigo na waru niguo giteke no ndukorwo we mona thuria thuria thino ngiokire muno ni akandaga akaruga na thuria na gutuka cabaci ndi kuma wega kuma ta mukoro wa ngima no ikurio ndakwira na tundu rwimbo rwa Kariuki wa kia rutarari ni rugaga he mundu urainira kiria tagwo atia urathambiria mwana kiraikia ngima amwire twekete munjaru oi agioka mitugo ya gikuyu-ini na gikiano ta munjaru niguo thamba ihei mwiroreire no na gundu ki maundu ni kuona monagwo ni andu niguo one riu na ondo na unduire wao andu na unduire wao unduire witu kindu kiria ngwenda muno ri ni gutia akuru aitu ni muno na atumia acio matagithambagira uri mathembagira ndia-ini tondu ni guthahia rui ona katethamba uciari nikio methambagira ndia aruma nio methambaga rui ruraharuruka ni wirigite kunjira ndeto icio no riu ri kuria methambagira rui ciana ikimonaga ondu mwe na ngima indi ucio ni muthuri Tirongo Makungu wakoge niwe tuma nake kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare Yambu na ninde kamwe shabunonie kiraro banyambo kirotherema ucio niguo unduire witu kanya kohoro kururia studio 56 ndiraga kwaria na mathogo ta mari ngoro singo mathande mwendete tondo muri atumia bata mwanyororio mwirugamagia ciana ikeumba na igathoma atumia mbori monaga mwitho cia micii ungigeithia muthuri we na moko wewe mwikuirwo ni mbete kavava njuru konagiririo na miromo woi singo matha mugutura muri arathime niwe irio gia kwihumba cukuru bithi mbia cia nyumba mwana rwaro tuku ni ndira cia ndenginya thibitari naguo tukwarare kono tete tondo ndakiri mwene bogwa wa Terep Garage haria Kasarani no urashigwa rubu na ni ugwikirira wagigi wa Occupy Cutout mutuite masingo matha citangeti tondo ingeo maravatario ni wendo wanyuti mbia arumia ya mutuite konime nikoyuria masingo mam mutumira wendo mukungia we jino kuri kimenyage ngai ni iguaga kiriro gia singo mam nduri hindi ungiona munyaka no gutura wi murume woi singo matha mugutura muri arathime niwe irio gia kwihumba cukuru bithi mbia cia nyumba mwana rwaro tuku ni ndira cia ndenginya thibitari naguo tukwarare kono tete tondo ndakiri mwene Matini wa Murang'a Shatu athini mamenyererwo na ungeithirie nyina wa Wacuka Wambui wa Kariuki na
atigeirwo ciana nĩ akao athuri acio ndĩmwendete tondũ mũrĩ kĩonereria kĩega kuona nginya itinĩ rĩrĩa rĩa mwana wayo manyina maciana icio magaconoka mũno kũrũ-inĩ Ngai mwene nyagarathi mathuri aya cingũtuĩka hinya wao menyerera ngoro ciao woi single father mũgũtũra mũrĩ arathime nĩwe ithe na nyina wa ciana itarĩ na wendo wa nyina guoya wake nĩahikanie ciana iherithio nĩ mama kambo atũrage thikĩrĩte na matarania mundarĩ mwene Kamau wa Kang'ethe Geithĩria Bishop Ben wa JCM nĩaheaga masingles mwĩhoko na Muthoni wa Kĩrumba Baby Talks Nanyue ciana ici mũrereirwo mĩciĩ rĩrĩ na ndigano mũtikareke ngũrani cia ciari anyu imũtihie ngoro nĩma nĩ haritũ no Ngai mbere nĩ mũgũgĩtũria nyũkwa nĩwe nyũkwa ona ngĩtuĩka mbũrĩri thoguo nowe thoguo akũrere kana ikare mahoyagĩre mũno tondũ nĩ makũrutire mwĩrĩ woi single father mũgũtũra mũrĩ arathime nĩwe ithe na nyina wa ciana itarĩ na wendo wa nyina guoya wake nĩahikanie ciana iherithio nĩ mama kambo atũrage thikĩrĩte na matarania mundarĩ mwene Karisi wa Njũmbĩ Geithĩria mbarĩ ya Wangobu na wakinya ha maĩ ũngeithĩria injini ya Ng'ang'a na Njoki witũ Faye wa Gloria Hotel Geithĩria Thiong'o wa Small Villa Drifters Kennel Sony Media Ĩra Martin Mwaũra wa Wanjirũ ageithia andĩki othe a mohoro Mũrang'a ona Manga Ithe Wakigwa Kamũmwa Munyera na niĩ ngũrũrĩri Kania Studio 56 Geithĩria Thiong'o wa Small Villa Drifters Kennel Sony Media Ĩra Martin Mwaũra wa Wanjirũ ageithia andĩki othe a mohoro Mũrang'a ona Manga Ithe Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Singles rũinĩtwo nĩ Wambui Kanyakoro all the way from Murang'a County na Wambui asalimia watangazaji wote andĩki othe a mohoro kuma Murang'a County Wambui amũnyitĩrĩire wega mũno rwĩtagwo Singles nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra aciari othe makoragwo me single parents either nĩ single mother kana single father Toga Ngai amũrathime na mũwetĩkie rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno Wambui Kanyakoro wakeigua kamũhũa nginyĩria nani ngurugĩre ngurũrĩrie amugaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ gĩtagwo Wambui wa Mwangi okay rĩu rĩ Wambui wa Mwangi rĩ yes mũrata witũ mũno rĩ ena eketo mwite Wambui Kanyakoro yes Wambui Kanyakoro yes ni ara launch rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Singles yes Saturday no tariki 7 harĩa Small Villa Drifters ni wona wahĩtũka Keno yes utana kinya makutano Small Villa Drifters yes kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ tũnyitirĩre mwĩtagwo Wambui Kanyakoro yes tukiraunch rwĩmbo rũrũ rwa Singles za single mothers za single fathers rũne rwanyu kwĩyũmĩrĩria kũmenya mũtire oiki nyaumagarĩtio nĩ andũ aingĩ mũno yes matongoretio nĩ Kĩhenjo Original yes wamuona hena mwĩtagwo Ngoni wa Thũita yes wa Karĩndĩ wa Ndeithi yes Kamonde mwenyewe yes Joy wa Macharia yes Kamande wa Kĩoi Jose Gatutura
Haya, Tony Young, Joyce wa mama ai ginya bebitie guko ni njui ginya gathe wa Njeri huku kuruga wa Wanjiku Gitowero na watu wengi sana ginya ndigathenge agathe wa Njeri magakorwo guku all the way kumathaa ikomishia hwaine tukinyitwo geni ni Wambui Kanyakohoro akiruguria rwimbo rwake rwitagwo Singles tugakinyia kou tuko tukiria mwago ucio wega kumathaa ikomishia hwaine this Sunday andu etagwo Small Villa Drifters no hariri rwimbo ine ru timuro ate masingo matha ni mararaga mekonotete ri ate matikiri mwene ri ona kihiko ine nikuo kwikonotagwo muno 22989 kihiko ine na usingo ine niko mwikonototaga motiga singles bakere we no ikonototete no ikonototaga wega ma mana watukuata ata singles atuturaga tuikonotete tutire mwene ugacoka ukaigua kana pa o wikonotete muthuri ndakoragwo ari Jesu ugacoka kuona hau nja gikinya magego na Kenya na kenene me hai idia Woi singo mada mogotora moriara dime newe irio gya kwehumba cukuru bithi mbia cia nyumba mwana rwaro tukune ndira cia ndenginya thibitari na gotu kwarare kono tete tondo ndakiri mwene tukwarare kono tete tondo ndakiri mwene ate koragwa wekonota atia na nyumba ina mekinyena wasingo kwenda mekinyena wakamau Yogethia. Ana yako. Kuigwa na modo. Tutirako jaji. Wata ni ndigithia. Tutirako jaji. Ani ndithiaga. Ndithia. Na menya ati tutie konotaga. Na mekinye na wamio ni. Na menya botige ne ko ndongejira ne mwe konotaga na wika ikarete ta. Kamsoni kage kaburu. Unda. O wika ikarete ta. Ngira kaya. Na thimo. Nikereria. Tuthimo tukathiraga. Jesu muhuragira. Sikumatha. Ne Jesu muhuragira. Tuko. Tipwethira mwaki moge chat na Jesu. Tutiraraga mane mwe magia. No agwe kono to tatiga igutuhenia. Muri ate na mwina thakame iracera. Kwa singo ate singo father. Singo father na tarahuruka gwake. Arumagarire. Ciana nĩ inũkirie. Acikie mũthuri wa atumia ndigwa. Nake akoragwo arĩ ũrĩkũ? Tũgũthiĩ kũmarora kũmahikia ndege kũrĩrĩra. Rĩrĩ rĩngĩ ũkona nĩ atiga kamũthuri gatumia ndigwa kanini. Atĩra nyine tũrindoraga atumia ndigwa. Niĩ mũrori wao. Ũthikĩrĩrie Sunday tũgatũthiĩ harĩa handũ haretwo small nĩ small villa. Haretwo rĩrĩ Small Villa Drifters. Small Villa Drifters. Tũgathiĩ tũkongwĩre kĩheo gĩkĩ kĩa Wambui Kanyakohoro. Tũgathiĩ kũu tũgakinya tũmũnyitĩrĩre. Gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩ kĩna amuthaa thita ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja peke yake. Ũyũ nĩ mũciĩ ũtuginota na Inoro FM. Wewe mwena ũrĩkũ kũratũmũkĩra kũhana atĩa? Wewe na ine no ũramatha tũgaitio naguo nĩ ithaa ici na ĩkorwo wacimatha ũcione waciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata kwa marriage ndo kubaya. I'm saying that from experience and Shiro kutoka Murang'a. Love you guys. Yes. Mama wa Karesh Eliza kutoka Piathi. Okay. Aria mahikete nio mekonotaga. Bas. Ni Mama Lameka. Kutoka Muongere Kirangi. Ojararia matendo ekonotete tothie na. Hai Wakarende na Kamode umeongea ukweli. Wale wako kwa marriage ndio huwa wanajikonota. Seriously. Kitu ina kwa mwekonototagwo. Haya. No na riri alafu tutige kugemagiriria maundu. Ni kwenderio. Kwenderio atia? Ibendo. Ma. Nĩ rĩrĩ nĩ harĩa rĩrĩ nĩ igĩrĩra
igirira Ma. ni Akondo na mbeca. Andu aingi Akondo na mbeca. na kire athuri maikagiria mbia haria murango-ini Ma. nigetha uhingurirwo kama hauna turi ona guku thio korare na kuu kihiko-ini mundu atari kihiko-ini ciragia kihiko-ini muturaga hau aya akarende nona hena riri gwi kundu utangiona ona ki utaigirire cia njuiri hau rahutia na njuiri no ahutia na athuri marahonia mbaru erbo kahutia ndora athuri aria angi aruta hinya kuna andu nona hinya wa kunjethera 2,000 cia ngurubu ndiri thoni na aruta kuhinya utakuhinya na ndorahota kundutire 2,000 cia kiama ndungihota kuhe no kanjira kajanjikare kurugito githayo giki giki nä na waku no ciana kå rä a matumbä rugarä waihå ndå hotaga gå njarä ria mbia cia na mami ndakeirwo na må ndå angä kuona haha ndikwä rire mami nä egå bataraga 2,000 na no naka kå njigä rä ra guoko kia wä konota wanja å tarä na kä ndå kotieno mbeca tarä nä arä angä hinya wa wetha mbeca ndå ngä ona no wa å ndå rå me nä gå kå raga orakå raga na må ingä nä kihiko-ini kihiko-ini nä guo kagwacingå nagagacokia atä eroguo no wega Ngai no akandathima ndå ngä må hutia ndå ngä må gå tha tondå rä u hä ndä ä yo rä ti kwega rä u nä kå må thaitha agacokia atä riambe thiä na kå u å gethambe hore rä u rä pena mai maheu rä u rä naroko no karuta kahana tauro guo come Kerbo ranguo come ugate tauro kuraihu cukani uyu ndaimono ya mundurume na kwenda gwa singo kona riu menya nake riu kuigwe rĩngĩ rĩu waingatwo ũguo na erumbu rĩ nĩ gũthiaga gwa singo ĩni tondũ ona gwĩ kũingata gũkũ gũtirĩ atĩ kwanyihanyihia ũndũ hinya waku ũrĩ onaguo na thakame no ĩracerwo no gũthĩtwo erumbu ũgacemania nao ũgacemania na wakarĩndi nake na macingo no mũbataro ũyũ rĩ nake wakarĩndi rĩ ambaga ndona kũrĩa mũciĩ wambaga kũigĩrĩra wĩ mũthuri nĩgetha ũteithe no kwa macingo rĩ ambaga gũgũteithia kwamba kũhatũra hatĩka-inĩ mũkwaria thutha-inĩ first come nĩ twaragie tũteithĩkĩte tondũ inyuĩ rĩ inyuĩ mũtikaire cingo no woka rĩ mũtikaire we mangĩ rĩ mangĩ kuga atĩ ũhoro wa nyũmba cia kĩama nga 2,000 mwaragia mũkenya tũmaĩ rĩu mũrega atĩrĩrĩ wakarĩndĩ agakwĩra ĩna wagĩteithĩka rĩ ũkĩmenye mũco nĩ arakĩingatwo cukuru wona ũndũ ũndeithie ũkĩmenye kanyũmba na mũtumia wa mũciĩ akarigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ rĩ ndakĩhũrire ndakĩhũra gĩtiroka rĩngĩ
gĩgĩteithĩka rĩu gĩũkaga gĩkwĩra ndirĩ na bata nawe iko inakuwa kwa jiko na toto iko kwa jiko na toto wega piũ ndĩrera gwatea ndũrĩ oni kaha wĩkĩtie ta kũraihu no auma babu kĩino kawino kĩrĩa bangĩte akiuma auma babu mũtumia ndatuaga ũndũ mega na arĩa nyũmba amwagi tugakome ndio na wambire kunywa kombucha tata wa mbũrĩo amwagi tugakome kama sawa twende ukagutuka babu kĩhotora gacuka ukanyitĩra no ndũngĩkoha tondũ webangĩte wathi gũgate Adio kamunyito wehera ore ndakwira we ngirigiri warega ye ya wagwetha nduri no wa undurume gukuraga urakuraga mathaa uramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mogene Montare Inooro Miaraho mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie Rware na namba nene ya mĩtino ya barabara ĩgĩkuruhania twarithia nduthi ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ arĩa matathomeire ũtwarithia wacio. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Wakiri John Kagucia aroiga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩcigo-inĩ gĩake nĩ gĩkũrũgamĩrĩra arĩa matarĩ na marũa nĩguo makorwo makĩgĩa na ũmĩrĩru wa gũthiĩ barabara-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kũrĩkia mathomo kwa andũ ethĩ matanyihĩire 450 arĩa mararĩkirie kothi cia ũbundi kana cia wĩra wa moko. Mwandĩki kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo kũiyũkia kothi cia moko nĩguo gwĩtiria kĩmũtũrĩre gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ Ndurumeni. Ya mathomo maya rĩu ĩmũrĩkithĩtio atwarithia a nduthi arĩa marĩ na ũũgĩ wa gũcitwara ĩndĩ matirĩ na marũa ma gũkorwo marĩ barabara. Twĩna bodaboda kĩndũ 2,000 thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ, no thutha wa gwĩka ũthuthuria witũ nĩ tũrona andũ arĩa matarĩ na licenses nĩ kĩndũ andũ acio 500 no thĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmahandũ na nĩgetha to make sure atĩ aingĩ ao nĩ mahota kũgĩa na ũteithio ũcio wa licenses. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 450 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩrithio kothi cia moko nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ ũnyitanĩri na rũhonge rwa KCB Foundation. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia arauga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkuruhanagia atwarithia a bodaboda. Na pia nĩ tũgũkorwo twĩna kothi yothe ya driving license na kũmarĩhĩra kothi ya first aid nĩgetha makorwo makĩhota gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũgendi thĩinĩ wa mabarabara maitũ na makorwo mategwĩka mĩtino na kũngĩgĩa na mũtino nĩ mekũhota kũhandle mũndũ ũcio mamwe first aid. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ mamũkĩrithĩtio macini cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa atumia maikaraga mĩciĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ahikĩte rĩu mũndũ arenda mũthuri akaruta mwena ũyũ nake mũtumia akaruta mwena ũyũ. The success of this is that we are creating a pipeline of youth who are technically equipped to address job related opportunities but more importantly be job creators. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Thĩka rĩu na aciari nĩ morĩtio mahe ciana ciao mweke wa kũhurũka
mahinda-inĩ maya irĩ rũtha rũnene rwa mweri wa Dithemba nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũcirithania wa igoti nene rĩa kũrĩa Thika Frederick Koome akiuga nĩ amakĩtio nĩ kuona aciari amwe makoretwo magĩcokia ciana ciao thukuru ithio na mbere na mathomo ithenya-inĩ rĩa gũcihe mweke wa kũhurũka. Mwandĩki witũ Moses Gigi nĩ aratũtarĩria. Mũcirithania Koome augĩte ciana nyingĩ nĩ cikoretwo cikĩigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa mathomo kuma thukuru nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtaramahe ihinda rĩa kũhurũka. Rĩu akĩũria aciari kũreka ciana ici cihurũke mweri. I see you people waking up going to school, alafu afternoon kakifika kausingizi kanaingia mnaanza kulala class. Now we have school holidays, so children have gone to school, they have studied so hard during school days, during the term, then come holidays, we still want to take them to school. Then hata tutawapatia hata wiki mbili ya break, ndio hao tena mimi asubuhi nikikuja job na kutana na kama mtoto kamebeba kibag kikubwa sana shindwa, ndio hata pumzika. We should when as we look at the Children Act, there is a right to play even for children, so they need to steam off. Mwena-inĩ wake afitha wa rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA Thika Kedi Mutuma akĩũria ciana gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ndaraca rĩrĩa marakĩra barabara nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara. Our children are not using the bridges. Mnatumianga bridge pale Jomoko ama mnarukanga kwa barabara? Mnaruka, very good, amesema ukweli. So parents, teachers and the whole community, let us try to ensure that children are able to use the bridges so that we avoid fatalities that we are seeing with children trying to cross the road. That is a super highway. DCC wa Thika akiuria aciari na andũ agima gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana. Mambo ya mihadarati, wazee sana sana warudie tena, na mama wameanza kuingilia yale. Tunavuta bangi, tunalewa pombe, tunashindwa kuchunga watoto, pesa ile mapato tunapata inapotea, watoto wanaenda kwa mtaani. Ndio unasikia wako kwa streets. La tatu ni conflicts. Bado ni watu wazima, lawama yote ambayo inafanya watoto wakuwe na shida ni watu wazima. Othe maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa o mwaka rĩa gũkũngũĩra ciana Thika rĩrĩa rĩratongoretio nĩ mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika. Every child's voice matters. Their safety matters. Their future matters. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na President Donald Trump nĩanĩrĩirie atĩ ndekwenda gũcoka kuona raia a bũrũri wa Somalia Amerika. Arauga athami acio marĩ magĩrĩire gũcoka kwao kũrĩa moimire, akiuga bũrũri wao ndũrĩ kĩene. Aranĩrĩirie ũhoro ũyũ thutha wa gĩikaro na ndundu ya minister, akiuga nĩ mararehe ũgwati kũrĩ bũrũri ũcio wa Amerika. I don't want them in our country, I'll be honest with you. Okay? Somebody would say, oh, that's not politically correct. I don't care. I don't want them in our country. Their country is no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries too. We have to rebuild our country. You know, our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Mĩario yake ĩroka rĩrĩ maabitha a rũhonge rwa ũthami marerĩkana nĩ marathugunda mũbango wa kwambĩrĩria kũhamũrithia raia acio marĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Minnesota. Ĩndĩ meya wa mũciĩ wa Minneapolis Jacob Frey nĩ ateanĩirie ndũmĩrĩri ya Trump akiuga nĩ agũthutũkania andũ a kĩruka gĩa Shumari. He's wrong and we want them here. Somali people have been an extraordinary benefit. I'll say it again. Somali people have been a benefit to our city for longer than I have been in our city. The last thing that we need is federal agents coming to town attempting to turn us against each other, to turn us against ourselves. The last thing we need is federal agents coming in town to create chaos. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini Oikuruka mekuru-inĩ
ona kana utuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Murete kuinyuothe muiyũĩte ũguo. Tutengerete guthi gwetha ndawa. Nyanya waruga itunguru citu ri. Kaitarorete guthira ni mirimu. Wona to wakuhira ndawa na ihenya. Mama tutikagethona ki. Ona enduke tutwarane niguo riri. Twigitire hamwe. Niĩ nĩ ngitĩrĩte mĩmera yakwa. Atĩa ningĩ? Ũgitĩri mwega ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ kũhonia na kũgitĩra mĩmera yakwa kumana na mĩrimũ ya fungus na bacteria nĩ Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited. Nĩ ndawa ĩhonagia mĩmera hau na kũmĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mĩrimũ ingĩ mĩingĩ. Na nĩkĩo tũhithĩte thiri ya maũndũ mega ũguo. Hithĩtio ĩno ndĩramũhe ta hiũkai Agrovet mwĩtie Trinity Gold. Ũhoro makĩria hũra 0800 721 495 kana ũcerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũgai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio Ihithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Soso dume one kairetu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri kairetu guthakara kumbwega mitugo no terea wandaragiria nditagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria thiririka na Wakarede na Kamonde thiini wa Inoro FM. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Daisy o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarede wa Daisy na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Rĩu nĩnjĩkĩte ithabu rĩa mũndũrũme gũtaranĩria na kũruta nginya kũra maita ona ngarora mawara make nginya mĩthiĩre yake kamũgomania ta mĩkururo ĩrĩa ĩ rũĩ rwakwa nayo nĩkenonete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkenonete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Nagĩtanga mũno ageragerera-inĩ agĩngũmona rĩtwa inene ta rĩa nyoni ndemethiũ atuĩke mũthamaki wa thĩ ĩno yothe wendetwo nĩ andũ acokage thayũ kwĩmũka indo icio no tũmũtheri nayo nĩkenonete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkenonete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Wasanta Mũndũrũme angĩaga thayũ wake agũkarekera bwĩ-inĩ
harĩ na bini ndotu etagia mũcuba akaigereria kuvuta maĩ agĩkinya wagatatũ rĩtwo na ndoĩ rĩtwa rĩake ayonekena nate mũno mayanga yake wona anaonekenanate mũno mayanga yake wona maine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka imũndũrũme angĩgathayo gwake acũngaga ro mũkĩnyua agurũmokaga igua mũkiuga rĩu nĩtũinũkei ageta wĩita kamwerenderia andũ aya kama kamwe mũmoikarange gũke tondũ ainũka ndangĩhingũrĩrwo nayonekenanete mũno mayanga yake wona wanaonekenanete mũno mayanga yake wona noine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka Kapira Waherite Kwetwo Imũndũrũme angĩgathayo gwake ona agĩthiĩ njĩra-inĩ ndũgerigwo andũ nĩaragĩria biũ na gaikia moko mũirĩtu wothe angĩhĩtũkĩra mbere ya maitho make na nĩũkũigua kĩiyũa kũmwĩra mwarĩ ũyũ wĩ mũthaka nayonekenanete mũno mayanga yake wona nayonekenanete mũno mayanga yake wona no ire ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka imũndũrũme atarĩ thayo gwake matigana hwaĩ-inĩ akinya mũciĩ mwambara yake tũrageria mũtenja tondũ mũtumia nĩekũmea rumero kũrĩte amũharaganĩrie mawĩra ona biacara ciake nayonekenanete mũno mayanga yake wona wanaonekenanete mũno mayanga yake wona no ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka Leta Vaz Ungiagantayo waku Umenya kwashiko ndigakoria etagwo John Matthew kana Baba Shiko wetagwo mũndũrũme ũtarĩ thayo ũrorwetio nĩ athuri ndiramenya manda gũtwĩra atĩa no matwĩra thayo nĩ kĩndũ endete mũno mayanga yake wona ahota gũtiga indo ciothe cia thĩ aikarage ta nyamũ ya gĩthaka athuri macoka mauga kĩndũ mendete nĩ thayo na kũheo gĩtĩo ati ona kaba mage wendo ona makora andũ maratĩo na makaheo thayo. Good afternoon. Yes. Athuri thai kere ndramuromera uga fi aria fi ndramuromera ona dira interrupt athuri ndramuromera wega sofa bio sofa athuri ntotoranete wega 2299 aria bio aria bio akarite athuri nio metia rwembo ruru Eketa ithaburia mondorome utaranĩria na kũruta ikinya kũra maita onangarora mawara make nginya mĩthiĩre yake kamũgomania ta mĩkururo ĩrĩa ĩ rũĩ rwakwa tayonekenanete mũno mayanga yake wona ononekenanete mũno mayanga yake wona no inde ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka Gĩtanga mũno ageragerera-inĩ agĩngũmona rĩtwa inene tarĩa njoni Ndemethio tuike mũthamaki wa thĩna yothe wendetwo nĩ andũ acoke gethayo kwĩmũka indo icio no tũmũtheri nayonekenanete mũno mayanga yange wona ononekenanete mũno mayanga yange wona oine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka andũ marauga thiĩ ngĩũmaga akaenderia kiumaga no mainĩrwo wao
Nirwega. Daniel Musyoka Mathioya. Natoka wimbo ya Peace Mulu dunia inapita. Akaendelea dhia kiuma. Gai. Kaimwenda gati andu agai. Nini? Menda magatherio. Haune mawakarende. Thayo. Nyis wa magomano. Bas. Sandi sana Nyis wa magomano. Andu othe mendete thayo. No iguru tutia kiina rwa muthuri. Ore toko inete rwa atumia. Riu re kinya atumia atire muthuri ugire tuthie tukiumaga. Riu nyu akinya athuri muroga tuthie bakarende athia kiumaga niki. Na tukeria maundu mega ma atumia. Maugaga ni hau riu. Ni hau riu kamonde riu wambe wakarende wambe. No riu hakinya ni muthuri aheo thayo. Ati ona ngigeire ritwa inene tare John Demethiu. Atari na thayo. Agea thayo kwimuka indo icio no tuhumutheri. Thayo ni kindu endete. Atumia maigwa uguo makauga. Wakarende thio kiumaga. Riu nie wakarende ndahitiria. Ni wageithio ni Gataki. Ni ndageithika. Kundu gwitagwo Naivasha. Ni wageithio ni Charles. Yes. Mutambo-ini. Yes. Witagwo wa Michael Degwa aka waru kuma barabara-ini rungu rwa muti Nyamashaki Primary mwena wa Nyeri. Hai ni Jose. Nasikiliza nikiwa Mwea. Please play for me moja Isaiah Dongo etagwo Jena kundu gwitagwo Kiambu Sunset wa Matara. Thank you muno ndo akuona. Hai wakarende umeongea ukweli bila pesa wewe sio mtu. As eni. Ndaigwa. Ndaigwa sio na no kwa muhiki. Nwera wodora ogitona nduri wa tara kindu gwitu. Ekinya kuigerwo bathia hau. Kama Uruse Davis. Urere uganagia na bathia. Tutige na hutia mundu. Ti hutia mundu. Ni kirima. Yara toigwa rwimbo ruracingo metha. Abiti wa bisheko rweta wagetuge Mathioya ni ageithike muno kama Lucy Davis ona kiagithike sana ntwakuona mwitagwo Panuel Mainaina asante sana. Michael wa Gatheti ari mitambo-ini ya Inoro ari kundu gwetagwo Gakendo. Michael wa Gatheti nawe ogithanie gakirina njira njega koune Nyeri county wa Dura Ekagima asante sana ntwakuona mweno uyu turathoma kure gwa 22989 SMS ciaku iria ikinyete mweno ucio nicio turenda salimia Kamosha tunamsikia upande wa Kirinyaga Jafini pamoja sana thini wa 88.9 FM etawa kuhora moya mwesawa wa Karede Muhana Irioheu Mwagida wa MCA mtarajiwa wasubukia Usweni Saikuru Kitui tukotiunda etagwo Mwangangi Musili nawe ni uragethio ni wa Cash Daughter. Thank you. Muratoge witu etagwo 6 Justin asante mundu gwitwo Bro Favor. Bro Favor ekuria mai mahiarajira ngugeithie sana. Thank you Bro Favor. Muratoge witu gwitwo riri egwitwo Recho Jega. Thank you Recho Jega ekuria Iraq Baghdad na kiajira ethini muno wa mitambo. Riu muthikiriria githaa giki twaingira githaa kia afternoon na thaa thita yahandite wega na ndagika 22 githaa giki ni tukoragwo na ngeithi nyingi twagutambura we wingirie kuma thaa 4 vyora kinya thaa ici twatwara nawe githaa giki in fact githaa giki ikikoragwo muno kiria gyakuwe shabiki wa Inoro na nikio tukwamba ukwenda tuna ndagika 20 gwitigarite thaa ici thaa 4 mina thaa thita ina ndagika 22 ikihanda thaa thita na ndagika 45. Yes. Thaa thita na ndagika 45 muthikiriria. Yes. Twena ciringi ciaku ciringi engenenge. Yes. Ciringi 10,000 kunengera kuma kuria gwachangamkia Krisi. Ya. Ni ndagika turatara. Hana tokwiraga o imagine ugithukuma ciringi 10,000 na ndagika 20 waiguire ulisikia wapi? Na ihenya ryaku muthikiriria wiragira thaa ici ni mweke muiganu gukunengera mbeca ici oya thimu yaku twenda ruthake changamkia Krisi maciuria ciothe ororio ciuria cigimainie na Inoro FM no memerekia wayo gucimenya wega ucokire kwagiriire gwa kunengera mbeca thie thimu-ini yaku hura na beno *236 *2# *236 *2# ororio ciuria huthu muno thiri ni gucokia ciuria nyingi otoria ungihota cokia kiuria kia mbere in fact kiuria kia mbere gucokia ni free of charge cokia kingi na kingi na kingi ndugatigithirie igithia hau mwoko waku naguo kohe Jehova aitokire dakika 20 ni ogwitiro ciringi ngenenge ciringi 10,000 ndu wa kumenya na guithirania ceceni yakuhi nawe Inoro FM *236 *2# Augo tu wetago wachangamkia Krisi tware kwa wigo ore kwa wigo negukuria hi no wehokeire andu aria wendete
hihi no heaga wigirĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru no gũtwaraga wĩra-inĩ onawe hĩndĩ ĩrĩa watukĩrĩrwo handũ no kũinũkagia mathaa-inĩ ma ũtukũ no gũkuagĩra tũindo twaku twa bata no kamenya nĩ gũtũkinyia tarĩu he mũndũ watũmanire kakeki ka bathi ndĩgakĩrĩirwo njĩra ndereba akĩinũkia agĩthiĩ agĩkũngũĩra bathi ndĩene rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ ũkĩhokera nginya tũindo ta tũu yarĩ keki ya kiro ithatũ agĩtia no rĩ mũndũ etagia kanduthi ũregetia rĩu guoko wĩkĩra atĩrĩrĩ keki ĩno ĩrĩ haha ndwarĩra Thĩka handũ fulani mũndũ anduthi akĩona gũtwara keki ĩno kuma haha nginya kũrĩa nderwo ndware rĩ nĩ 200 keki ĩno rĩ nĩ ambia cigana nĩ kiro 3 ici nĩ 8,000 wĩtue mũndũ nĩ ndĩrarehe augire ũguo ta mũthenya mũgima no ndĩroka ndĩ njĩra kagĩkanyonga karĩirwo ũguo no kwa wingo maũndũ macio ndũngĩmona mũthikĩrĩria na no twende ũkorwo ũgĩcanjamũkĩra kĩndũ gĩtagwo ũkui na njĩra ya wingo kũrĩa kuona wingo nĩ harĩa ha Play Store kana App Store download wingo no register kana ũtũme kiugo wingo kũrĩ 20425 ona wekorwo ũgĩkuona ũcamba wingo let's go rakĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgũra citizenduka.com ona kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount na kũrĩa kwa Viusasa mũthikĩrĩria kau nakuo Viusasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no ũhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgera Jipange na Viusasa kuna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kũhotanwo oro mũthenya ciringi 500,000 kĩo kĩrĩa kĩnene arĩ ciringi 2,000,000 subscribe kwa Viusasa rĩu kũgera paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wamũkĩre point 60 no ũtagũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahotekekana o ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ĩgetĩkĩrio nĩ gaterebo nĩ BCLB license number 0000276 0000276 kile njũria mbere rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magomagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega nĩ tondũ tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ njĩra hũthũ na nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo thimũ-inĩ yaku narua na mĩtũkĩ. Tamenya mũthikĩrĩria witũ gũtirĩ maratathi ũretio gũtirĩ referrals gũtirĩ pay slips ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ũrabatara gũkorwo na thimũ yaku peke yake. Tamenya nĩ ũraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 na marĩhi ma ngombo yaku magakorwo me mahũthie mũno ũguo angĩkorwo wandĩkĩtwo rũhonge-inĩ o ruothe hihi wĩ APDCI kana ũgakorwo wĩ thirikari-inĩ ugakorwo ukimenya MyMobi nĩ iragũtangĩkĩra marĩhi ma ngombo yaku mahũthĩtio na njĩra ĩrĩkũ nĩ tondũ mũcara-inĩ ũcio wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire hau nĩho hararĩhwo marĩhi ma ngombo yaku rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no gwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri no wĩandĩkithie ihinda o rĩothe utuko weekend mithenya ya public holidays ona thutha wa mathaa 24 mbia cigakorwo cingirite thimũ-inĩ yaku mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire nĩ haya kũrengwo marĩhi ma ngombo yaku nĩgetha ũkorwo ũrĩhĩte gathirĩ kau gaku. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ iraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Siko sawa. Hapo iko best. Ndakwira ni wageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi na mwetagwo Anne wa Gakere rudarauga kundu gwetagwo Nyeri. Kouno Inoro irathamaka ni atugeithirie mburu matigari sana na ni wageithio sana ni Anne Muthande. Yes, ni ndageithika sana. Amekusalimia na muthuri tukwegi wa Ndoho amwetagwo John Magime mutambo-ini njugu na wa Luthuli arauga kundu gwetagwo Luthuli kouno Inoro. Na magaithika muno. Na ndirageithio nĩ rĩrĩ mwarimu teacher nĩ mwarimu teacher wanjĩra ngũgeithie oria kaĩ tũnyuire kĩ ũmũthĩ thĩna wa gũkĩra tene
turenda kuonania tu sawa. Baba wa Kasdota ageithike sana na he mundu reto tall lady kamsa Africa metumi arajira twendithirie mwana wake happy birthday na gakure gakiendagwo ni Ngai na kendwo ni indo ndirona mugitagwo ndagitari kama wala netado ona kendra muona mucina wa kiumu Stewart akirite mucina neke muthuri na nitoke mitambo-ini na ni Dithemba hello Mucina ne uratuika ule utekete ukaerupe aya matuikire oyage tasiana cia goria hii ria ndikeini no ro hoyo kira refi karega kugeithika Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Winston Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Dama Mobile Spares Ohana tia kairetu Gaine domeire moika kuma igoro wago kenyandaga Kore na thina na gotare newe njiguago kwenda no akoro atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Gaideria Jemo Shuma Ongege koro yo tigo wetagwo wendo nonge make muno na no nyendengerwo oyo naguo ndi naguo ngegĩtwo atĩa tando nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Philip Wari Image Kuhana tia baba Yendire wairu na mwendo wakwa ningegayana nonge Ũngĩkorwo wanendo ando toyo ndũngĩrekererio ũngĩ Ũtũmaga tiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ meciria nĩ wathũkirie no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Jerry Wauti Oreo 44 Gaitheria DCI Mwaji Guadaru
ndekire biũ na ngĩrĩkia nĩngĩoririe mũndũ ngĩmonda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo nĩ Ngai tũtindĩkane kũrĩa tũgĩitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndokanduĩre cira nĩ gũkorwo andũ nĩ atumumu ndore mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndokanduĩre cira nĩ gũkorwo andũ nĩ atumumu ndore mũndũ mũũgĩ Njoroge wa Ndũndũri Eoria Wisdom Geithĩria producer Jabu mũno Kũiganania Timu Wanja Asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Winston Oyo Wedoma All the way kuma kutagwa Kiambu County, mtoto wa Kiambu Wanja Asali. Yes. Etagwa Ndũndũri mũndũ mũũgĩ irwakenia andũ aingĩ mũno. Yes. Atongoretio nĩ Jerry wa Gathuri kuma Ndeia aranjĩra nĩthuo mathikĩrĩirie mena baba wao. Na John Shike Wall Market aranjĩra rauga nĩ gĩa kũu. Mũretagwo Waithĩra Njoroge Generator. Yes. Helen Ma Ignatius. Yes. Mũretagwo Steve Touch kuma Gĩthumo. Mũretagwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Yes. Mrigitha gĩkĩ nĩkĩo nĩ kĩa macambĩki umuthi Wednesday kwanza we give them the whole afternoon. Yes. Ndio. Ona Joki Murigi. Iya ni Basha wa Njirũ. Mama ke Jaden. Muthade Ani. Recho wa Njirũ. Ano wa Gakere Road. Ere ni Muiga. Samuel Maina Mataiga. Na Joki Murigi. Eke ningire kuria riri. Yes. Na team ya Inoro FM Die Hard. Yes. Papa Simofe Jerry. Ni thikĩrĩirie. Aya. Yaraumire China. Kwa rao. Ochengo. Chengo mara wachi. Nĩthĩire gũthiĩ kũrĩa ciũra na nyoka. Ĩrĩa arĩte. Nyende kũmenya na nyoka hanaga gũkorwo ina cama ĩ. Ĩtĩte gwe ya. Nyoka hanaga gũkorwo ina cama ĩ. Nyoka. Nĩgwĩciria atĩrĩrĩ, Caina ndĩrakwĩrire atĩrĩra mũthenya. Kanyo ndũ yatwarĩire ithuĩ tũrĩ atumia. Caina rĩ. Inyuĩ nĩ mũrĩ ndũgũ nayo. No mũrĩ ndũgũ atumia no marĩ ndũgũ na nyoka no. Hana gũkorwo ikra. Nĩkorwo nĩ mũhotire gũbĩca na mũkĩaranĩria. Na nyoka atumia. Ndũtigĩre atumia. Tarutaga rũrĩmĩ mũtumia akaigua wega. Imagine ore hawa aiguaga kaza sheka rũrĩmĩ sheka nyoka sheka maskero kiuko na ulimi smart sheka gĩting'o afu menya nyoka ĩkoragwo na flat tummy au nĩ wagĩrĩire ndũgũ na nyoka mũtumia arora flat tummy ya nyoka sheka flat tummy ekare okora amerire nĩ othiri ya flat tummy itunda rĩu no rĩa nyoka ĩkago ĩkaita tomata rĩa mijagia mũtumia ona kauga sheka tomata yaga atoino kaka tutige wana no Caina rĩ Caina nĩ kena mĩhũmũ ya muoyo nĩ kũrĩa marĩ no marĩ nginya andũ acio ona nĩkĩo rĩu nĩkĩo monire kaba Ngai wao akoe kĩndũ gĩa gũcongwo mangĩana mũrĩa mangĩakĩrĩire nginya Ngai wao acio Caina nĩ oca kwenda Caina tarĩ wa kĩrĩa akao akao nĩ ũhĩndĩ na nĩ ũmenya ona ng'ombe ĩngĩkũra mamĩroraga nginya ĩgakua matingĩrĩa Ngai matingĩ ya wokobi nĩ arahurũkire Wanya ndio gwĩtagwo India ng'ombe ikuaga nĩ old age atĩ tũrĩa mũngĩona atĩ ng'ombe atĩ ũkamĩtanĩra tegũkũ ng'ombe ya kũgwa nĩ gwĩtanĩrwo ĩkendio no korwo nĩ 3,000 rĩu kũu ndũngĩruma ndũngĩrĩa ng'ombe nginya iria matinyuaga manyuaga iria ndũngĩkama Ngai igate Ngai ũmũthĩ arutarĩte inya
Ngai ana menyo. Ng'ombe menyo. Dawa ya menyo. Ngai ni ana dawa ya menyo. Manyarere. Manya ng'ombe. Ngai ni na sube. Ng'ombe ta ng'ombe ri. Yagi marare. Eto ndikiro na thakame. Ngai enda ndume. Kone kuwaide. Ngai enda ndume. Ndio ng'ombe ri. Ndio kinyirwo ne amberia kwikande. Agritania na kiugo. Ni hao. Ugotuika hĩndĩ nĩ ndĩ arathamaka. Nĩkĩi arathamaka ya gĩtĩ-inĩ. Yakinyĩrĩirio nĩ Kai. Mũnene wa nene wao nĩ gũthamaka. Ithe cia gũkũ ciagamba ũguo twĩtaga betina. Ũmenya nĩ mbegũ. Oka na AI. Nĩguo wa kũrĩa ndere kwa ritũheri. Nĩ ndĩ athamaka. Nĩ athamaka ni hao. Mũtikauge. Ngai nĩ enda ndume. Tuinuke. Atoya na mbia tũthi. No rĩu rĩ. Ng'ombe cio to nĩ gĩciaranaga rĩ. Rĩu rĩ ndiũĩ kana makorwo makĩigĩte ĩmwe. Ng'ombe nĩ holi. Ihutagio metĩkĩtie nĩ holi. Ona kũngĩthiĩ atĩa kana atĩ ijakora nginya ndĩthĩnjagwo ĩtagĩrwo ĩgekuithia o yo yenyewe. Na yaku ĩgekwo atĩa? Ĩgũkĩria ĩgũthikwo. Makauga mena twĩna mũciba. Ngai nĩ arahurũkire. Atiga tũcũkũrũ. Atiga tũcũkũrũ na tũcũcũ tũingĩ. At least Ngai ũcio nĩ araciarĩte maita mana. Ngai wao. Na kwĩcaina rĩ. Acio no nĩ kũrĩa marĩa nginya Ngai. Ona kĩndiraga nĩ kĩo ndĩrona gĩkĩrorerwo ndĩmũrage wa modani rĩ. Kĩu ngwĩciria no arĩa marigagwo gĩkũrutio ha. Rĩu ũrĩa mũndũ athiagĩra gũtuĩra ng'ombe rĩ. Ngai ahũtire. Ndathi na kũgũra cumbĩ wa Ngai. Wanja asali mtoto wa na kũgũra cumbĩ wa Ngai. Aira ambĩtie kũmbarano karegua ĩ. Rĩu nĩ kũmũhumba riri. Nĩ kũrĩa irio cia Ngai nĩ thara. Nĩ gũkũ tugaga kĩgoco nĩ cio irio cia Ngai. No witũ tugaga kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kũrĩa irio cia Ngai nĩ burani. Ndeire miru. Na thara. Ndathi harĩa Agrovet kũgũra irio cia Ngai. Ngai wake rĩu no mũndũ no kũhoti kũrĩa ngwĩciria o kũndũ nĩ kũrĩ rĩu kagombe. Ngai waku nĩ araheirwo. Rĩu ũrĩa rĩu aiguaga rĩu gũkũ nĩ nyina wa Kĩmani. Niĩ ndathiĩ ndĩragũrire gatume, ndagũrire kagombe kangĩ. Na ndĩrenda kuongerera Ngai ũngĩ. Ngai ena mũrukĩ. Kirota irio kĩenda na harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri ũngĩkĩona na nĩmũhĩngĩcandoka nduĩre cira nĩgũkorwo wenda nĩũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ ũngĩkĩona na nĩmũhĩngĩcandoka nduĩre cira nĩgũkorwo wenda nĩũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Geideria de emoção. Ongege karo yo tigo beta go vendo nonge make
nago ngegetwatea tandononge karirwa nego kirota ndirarota kana hiri ngaro nyumetwa nĩ ngoma iria cia wendo nongekiona tande moenge sando kandwere sira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ arĩ mũndũ mũũgĩ nongekiona tande moenge sando kandwere sira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ arĩ mũndũ mũũgĩ mugwanja muthikiririe tigetie ndagika 16 ni bagethio sana ni Masekariuki ndageithika bagethio ni Jose Mungai Joki Murigi Mwangi Kanyoko asante sana mamake Jaden Susan Masharia ona kenda amona ona Recho wajikuri ndamona guku time ndaguthomera ri ni mwe ya aria mekudugutagwo live ni itu mwena wa Facebook mauga tuinu YouTube mauga ukaigate gainere dai ai aya totorore YouTube kana ni kuri nadu kana kuna ndu mela ni tabure andu ai azoto batio kuinuka na ndira tikira tuinuke Masekariuki ona ndira tuinuke twara andu agakere ndi akugeithia to ya thimu ya mundu meha ndugaturube mamuthikirio twaririe wega we are both children of single parents hi toria CS halo eo Wakarishi mambo muthe ni Wakarishi sana sio ndo akigago-ini tatonyere sasa baba weka mondeka kwenda kuinuka na itare nginyu ni andu marauga ndare ka 15 kore na ihenya ni andu marauga twera gutie na orwe umuthe ndabarithia Wakarere ndamwita Wakarishi Wakaresh kana wa Daisy very good wakimenya ni wa guku gwitu wa mukorwa-ini kamera ta maheo na turia neiba ne njowerere ari ukani uri ngeti haha Nyeri town ingiaga cumbe neto ya andu ingiumira ndaguthaitha ithuĩ turia gwikenera ota inyuĩ egio baba reke ngwĩtĩra HSC ũthindambire mũraithi wa Kang'ara arĩ hara mwana wa Kĩrĩnyaga yes mũndũ gwĩtwo Michael Njogu Fantastic kana Gorgeous arĩ Kĩmĩrĩgu othe nginya wa muna na Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ hara Cikuta na Njari Mbemba ndĩmere atĩrĩrĩ yes moke wa nginya Maina wa Magũrũ ithe mũtikĩrĩ na mbeca we love you na tuna na mbeca cia Changamkia Chrissy tũtitigũra tigiti tũthiĩ harĩ hasta 236 you are our ambassador we love you moto tutaongea rathimo muno wanyana bila dimutiri wa moiro haure mugaithia muno nginya mundu gwitwo Ruto watu wanane wa kigogo-ini Changamkia Chrissy tutonge gutonga thank you Anjohi we love you even more Jose Jeruras yes Charity Muthoni yes David Karanja na Zablon na Njuguna kwa YouTube Hana Njoki ona kenda amuona yes adrathoma memwe na wa YouTube tha ici live ineito Inoro FM yes mitagwo Joan na Kenywa ona keguku yes alright musovi Kariuki musovi wa Gathambe Kĩrĩnyaga mutambo-ini yes Peter Gechure ona kene ndamuona yes sawa Magdalena Sharif na Immaculate Mubi yes hako ndani tena sana au akirihega ndaturora no ni muhioroka tumwikirie muhe are you ready katome tuyana mbeca cia Changamkia Hey, I'm ready when you are. You are ready when you are ready. Yeah. Sawa katoke gwaku kabisa right away tha mwaja muthikiririe tigetie ndagika 18 na Immaculate Mubi yes hako ndani tena au akirihega hada niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi Inoro FM nikuo muciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyaniru Inoro FM maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank right no ndagika 12 itigarite cihande thaa mugwanja cia miaraho na wona ciarugama hamwe na mohoro maria tugukurehera nĩ atĩ thirikari nĩ ũrĩtio tige kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ mucirithania wa igoti rĩa thĩka gũtara ciari mahe ciana cia mweke wa kũhurũka makĩria mahinda-inĩ maya irĩ rũtha rũnene rwa mweri wa Dithemba na nja ya bũrũri rĩu president wa America Donald Trump nĩ anĩrĩirie atĩ ndekwenda kuona raia a Somalia
na aroiga mahũndũrwo kwao. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ihinda rĩrĩ cukuru ihingĩtwo, aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũrĩra ciana ciao maitho mũno na kũmenya hĩndĩ ĩrĩa irathaka nĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩyo cirathaka na irathakĩra kũ. Nĩ ũrathiĩ na ũgakora kĩhĩri gĩa ciana nini ciĩna mĩithikiri na ingĩ ikuanĩte nayo itwarĩte ithako rĩacio barabara-inĩ nene ĩiyũirwo nĩ ngari. Ũgagĩkora ciana icio nĩ mĩoyo yacio ciraikio ũgwati-inĩ na itiramenya. Nĩ wega mũciari amenye nĩ ithako rĩrĩkũ rĩu mwana wake arathaka na arathakĩra kũ nĩguo arigĩrĩrie mwana ũcio gũikia mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. To mĩithikiri tu, tondũ rĩu kwĩna mũthako ũngĩ wĩtagwo skating. Ici nĩ iratũ ciĩkĩrĩtwo tũgũrũ twa gũkurutũka natuo. Mwago wa mũthako ũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakurutũkĩra rami igũrũ, na koguo mũthaki wa ithako rĩrĩ nĩ ũkoraga oimĩte kĩharo-inĩ kĩrĩa mũrĩirwo gĩa gũkurutũkĩra barabara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ ngari tu. Gĩko gĩkĩ nĩ ũgwati mũno kũrĩ mũkurutũki ũyũ ona kũrĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kĩreke tũrĩkanĩre atĩ mũciari wothe nĩ ekũrara mwana nĩguo marĩkie holiday magacoka cukuru magathome marĩ agima. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. As twacaragia na mũhotani 426 kumaanisha Nĩwahũra tamakaĩ mũhũrĩre na rĩngĩ nĩ Shani John Magi na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ mama Kĩnjĩnda nĩ arauga Wanjohi no arĩhe mbiru ciothe cia Inoro. No, he's amazing. Akenagia mũno. Rĩrĩa achangamkia Chris we. Ĩno ndũigua? Acio mũthuri nĩ he's a royal fan. Njĩra atĩrĩrĩ, nĩ twahũra thimũ na yagamba rĩa mbere na yaiga tu. Hũra na yaku wakarĩte. Na ndirahũra na yakwa ũmũthĩ. Mwaura wa Manchester. Turacaria rĩrĩ. George Kariuki Thuo 507. Oyo na mbeca tiarĩ. Ndigwa nĩ agamba wega. Nĩ atana. Sorry, we cannot complete the call as dialed. Please check the number and try again. Turabatara tuition ya kũhũthĩra thimũ ĩno because how do you explain that? Ũguo ndũkĩrete hũra na yaku. Asabu hapo tio tikwendaga ngeithi. Okay, 07. Ketugeria ya mwisho hii. Niki kira uthakia.
Ukiaga credit ni murimu. Watoto wako neuga ati you have insufficient balance. Iyai. Kai. Naika kudere hara. Wekireta hau kamera-ini. Gaba yakwa ndĩraiguĩka. Hey. George. Hello. George Kariuki Thuo. Ndio mimi huyo. Mambo. Poa sana. Gitagwo wa Karĩndĩ twehana kamode gũkũ nĩ kwa Inoro. Twagwetera ngiri 10 cia Changamkia Chrissy. Na ũngĩrora thimũ-inĩ yaku George Thuo rĩ. Utaona hiyo pesa. Uko wapi? Niko Mshorwe Moro. Oh, Mshorwe. Ndio ndio Mshorwe. Mshorwe. Niĩ njugaga Mshorwe. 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 Rĩu George Kariuki Thuo. Kwenda Inoro. Kũrĩtambũra. Na kũrĩmenya rĩ. Ciringi ngiri 10 nĩ ciaku na Christmas. Mũrathimwo. Ariana kamonde kagaithie kaigwe wega. Waro mũnene. Waro waku. Magavio. Koguo ikaire atia Mshorwe. Akia radio papa. Wakia ndaigua nĩ wakia radio wĩigwe. Na confirm. Ona torae kesho na wakia radio wethikĩrĩrie na matama gĩkĩũira. Nĩwaigua? Nĩwaigua we radio-inĩ? Ndaigua. Congratulations to you. No again a Christmas njega. We love you, asante sana. Thank you, asante sana na werathimo. Thank you. Oh, ni ageitheka ni amoko na iguru. Muhia ni wageithio. Muhia geitheka na muno. Aretwo George Kariuki Thuo. George is my good neighbor. Oh. Twahura mubira nake ni George. Taria nake. Hi George. Hello. Wero atia? Yes George. Rage kuigua. George ni ndamumenya. Ndamumenya George is our neighbor. Ajira we jirani. Ni neighbor wa gwitu. Ena ngiri 10. Yes. Cia Changamkia Chrissy. Twahura mubira na George. Ni neighbor witu biyo. He's my friend. Oyu ni Mshorwe. Gwitu ni kiambiriria. No riu ndakiri Mshorwe. Mshorwe ni oriri. Ni center. Haria tugithiaga. Okay. Na ni fani muno wa mubira twathia kuona nake mubira. Ageithike muno na andu akiambiriria gwitu na moro yothe. Thank you. Mshorwe. Yeah. Oh yeah. Eganithie. Muturi karibu Good to see you. Thank you. Na karibu sana. To kiatia. Tulikire kiroho. Kaito mitoto koria na thigoko. Mitoto twako mitoro. Na twekirwo tofe. Tofesha. Twekirwo tofe. Twekirwo tofe na tutengo. Tutengo tutoke turia tutengo tukwame. Nyevesi osoka twekirwo tomato. Yamino tagikirwo ti tukwame jarumine. Twekirwo tomatoke. Matoke. Na tomatie tutunguru. Na tonyanya na tukarati. Karibu. Tosoka tohihinya tosahi. Natosoko. Natofeve. Tokime. Soka tonywe tomai. Tohone. Tokome. Torare wega. Tokire rucio. Tokarute wira. Togathokome. Thikeria see you tomorrow. Thank you. Na mutigio kare ni moro mugeithie but you cannot say. Ni moro mugeithie no ajohi. Usi. Wega ukinyagia ngeithi motomo. It is in public domain. Ati wa johi ni atumana mugeithie. No ri uria watumwo ri. Ni tondu te kwenda. Hallelujah. Kwenda? Geithika ngeithi cia wajohi. Ni ndageithika kamonde. Yes. Na wajohi atwira tugeithie Reverend. Njenda uke haha niguo twa shine into the next hour. Nikio ndireka ati. No wekira kindu hau njuke njarie. Ndenda gwikira barati yakwa ukio rurenge tondu it is barati yakwa. Rwimbo. Paul Mwai. Sawa. Then niguo ukio rurenge niguo twa shine into the next hour. No kwe yaku. Yo bara ni yaku yakwa ukinya ngeithi. Tena we tiga wete. Enoti yakwa bara. Enoti yakwa bara. Ikwero wene